ati ugira we naguo ugira de naguo ugira tani me naguo ta ucokaniria we wothe ukombukia ndege ya muturire na maundu mothe magathi na mbere korma ikinyanira nike nguheaga mweke wa guthi kuri ugitagwo Kameme TV Kenya iyo ni Facebook ya Kameme ungithi thiini wa fan page ta Ngugi wa Karanja MC kana mama wa Murio Ngugi wa Karanja MC kana mama wa Murio kou ni ukongora na like page iyo ungitwandikira andu miringo kwetukira 21182 ungithi thiini wa Twitter Instagram na YouTube twi live kwetukira Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira nigetha tuthina mboko tukiraniria na woni waku ni wabata muno tutamburite muno hingo ciothe tugaga ni wega kuona tafarino tutafamire to muthu thondekete edition tukota guthikiriria na ciana ciho muthu tiriga ciana itigakome ni wega tuthikire turi ithuĩ ni tondu ciana irakorwo cigicoka thukuru na tukwenda kuhutia maundu maigana ona megie muturire nikio tukaha nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makoro maikinyanira ndina mbeca ndina cio ngithi na mbere kongirihe aciarira maracokia ciana thukuru nije aikorwo wi hau uguo na nduri na mbeca cia gucokia mwana thukuru twathie term 2 na term 2 nirabatara kuriho school fees aikorwo we hau ni kwenda mbeca ndoka nigetha ngutige ndaguikia mbere tukiambirie tabarira na ngura njira ya guikia mbere ni huthu muno niwe ukorwo kinyite itemi thiini wa kihitahitano kiria ikorwo kiho na njuga maita maingi muno aikorwo ndwitikitie ni ikoragwo kuo ndukaingie thiini wa kihitahitano aikorwo ndwitikitie no uri ndukaingie thiini wa kihitahitano twendaga mundu racibatara witikire kuya thimu yaku woya thimu yaku gathi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa gathi gwa paybill wathi gwa paybill ukandika 5703131 account rimwe gekira jaza ugekira ciringi 99 warikio ikaugo ugekira okay oringira batara kuya thimu yaku gathi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa gathi gwa paybill wathi gwa paybill ukandika 5703131 account rimwe gekira jaza ugekira ciringi 99 warikio ikira ciringi 99 hatari nganja ugetera ngunengere mbeca ndina cio nigetha ngunengererie nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira ngwiraga thiri ya guikaro kiriaga mbeca ici ni guikaro kigeragia no kahuthira mutaratara ucio ndirakwira na kwina andu macokete wikira ciringi na rimwe asa ikira ciringi 99 tondu hindi yo no gwe ngiota ukorwo ngiamukira message yaku nigetha tukorwo tugitwara na njira njega maita maingi muno kwina mundu nguhe ciringi 500 kwina ungi nguhe 300 na kwina ungi nguhe 300 na mbeca icio ciothe nengeretwo ni tondu waku ikara kigeragia nigetha tuikie mbere urihe school fees wambirie biacara maundu maku matuike maukoro maikinyanira tugacokia gatha na mutaratara ucio wothe ni wikiritwo hau no wikara ugiukaga nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira o toguo ndakumenyithia twina ageni akwa wira wakwa ni ukuhe mbeca na ageni akwa ni marikitie kuigira thiini wa studio karibuni sana ni tukenaga muno muthenya wa Sunday guka haha uguo nigetha tutoke tukeria family citu twaririe ciana citu na tugacokia ngatho cia mwanya muno karibuni sana uyu wena maundu kana mo studio nitugeithie nigetha tumenye hihi ni atana tukwambirie kana tuguthie nako niguo mwiroreri wi mwega ritwa riakwa ni Katin Karira na ritara riakwa Ngugi ni kwira ciana citu cimenye kana ekuga oi na rikorwo ni ndoi no muthi ni ndokana na twana ni tondu twi mweri wa gatano na Christmas tutirakireire ni turarire Christmas na aruto mareciria sex ni Christmas na uni hindi skirt iranyita muiretu ndega kineneha nake muciarire agatukanwo ageciria kuruta mwana ihu nikio ndoka na family yakwa ya twana tutu aka ni kana kagima kana muiretu athondekire January na no gathite gaikuraga na nituguthoma maingi ni atumenye eni karibu sana thank you Karira waku ari okuo Karira ekuonera njira ngugeithie muno na makiria urageithio ni baba etagwo Haruni Kavugwa arakinyire miaka 90 araja ni aguthikagiriria ngai amurathime muno na mami na muthuru urari kuwa reto Mr Wanyire na Mrs Wanyire ri nio mararugire ithio na ithio ciao cirari marajira matige koma ni tondu waku ati ni mendete othekaga thank you so much araheta ohiriga kuria kwa DP thank you karibu sana thank you mbere esta tugeithitie Dennis ndutugeithie we wanagiuka guku ndanagiuka murorei ndakugeithia amaritwa ni Dennis wa Mureithi ni ndoka ringi nigetha twandandure tumaundu twiho twahuteirie nigetha wewe muciari ugicokia mwana waku thukuru umenye kana ni kumute wathi kumute thukuru kana tuyurie kana wacokia mwana wina kindu hakirini kana wacokia level itari kindu thukuru ucoke wambirie kumbure mwarimu nikio ndoka riu ni ndashare link ya Kameme page ni yako ya Dennis Mureithi youth mentor ungithi hau ri ni tuke nigetha twaranirie undu uyu tucokanirie na tuthikaniririe thank you yeah thank you Esther ndutugeithie mwiroreri wakwa ni ndakugeithia hwaini umuthi njitagwo Esther Wangerenwa na nyumite mwena wa Nyahururu and de mutarani na ngoro yakwa ikoragwo muno hari youths kana andu aria metagwo teens na youths ngwihoka show ino ni gutuika ya guteithia especially youth aria ndigire Nyahururu
because ni marabatara ũteithio ũyũ. Umire Nyahururu kwa waru. Kwa waru. Karibu sana. Asante sana. Tuna mandu ma Kirinyaga meri haha. Na ndio wa Nyahururu. Ikite Nyahururu. Ndio wa miena yeri. Ndigo wakarira kana. Wakarira ni Nyahururu marumaneti. Kuria barabara ciothe itikoragwo njega ona imwe. Kautiera miki na mucie. Okay. Esther nuri koro social media? Ni ngoragwo na page ciakwa ciitagwo Esther Wangerenwa, YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp, yes. Ni uroka kwibanga hindi ingi? Ndiri ndoka kwibanga ringi. Karibu sana. Thank you so much. No ni ndiroragira. Aya. Thank you, karibu sana. Thank you, karibuni sana. Na no tukwenda kunyitogania na wera turire nigetha bitikire gutwana hamwe na thini wa tabara yaku ibanga. Tukuraga ni tabarira yaku ira tukuheaga mweke wa guthie na mbere ukoro kigacira na tugakenda muno ni tondu wa uria ukoretwo hamwe na ithini rugamite hamwe na ithi. Muthe ndatinda kundu gwetagwo ACK Sensitive ni kundu gwetagwo Mukuyu. Hena mutumia murata wakwa wetagwo nyina Aroi na ithe wa Aroi. Ngai ni amarathimire na kana na marathima na kana gaki develop thina wa ngoro kuo ni karari India gagithie gagithondekwo gakiagira riu muthe twatire tugicokia ngatho kanitha-ini riu twatire tugicokia ngatho tuma na andu akuma kundu gwetagwo Gatumbi na ageni ake na arata ake na ni njuri marora tabara ni gwenda kumacokeria ngatho cia mwanya ni manjiri ndimurehere ngeithi cia. Thank you. Na tugacokia ngatho cia mwanya na twatire nao Reverend Furugo niwe Vicar General wa Diocese ya Mount Kenya Central na tungatiri yothe Ngai amurathime na mwike wega. Ni tukwenda kunyitana wegani thiini wa tabara itu ya kwibanga na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu ria twanite hamwe na ithuĩ na ni tukwenda gukuririkania ni ati woni waku ni wa bata muno thiini wa tabara ya kwibanga na nikio tukoyaga mweke wa guthi kundu gwitagwo Kameme TV Kenya. Iyo ni Facebook tu live ũngĩthi thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Ngugi wa Karanja MC kana mama wa mũrĩo ona kũu twĩ live nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra njega. YouTube twĩ live Kameme TV Kenya na tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. No rĩrĩ nĩ wega ngũririkania atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrora tabara ya kwĩbanga njugaga no nginya tũikare tũgĩkũroraga na tũgũkorora kĩmũhuko tondũ twakora kĩmũhuko nĩ ũkũhota kũrĩha school fees, nĩ ũkũhota gũrokia mwana thukuru, nĩ ũkũhota kwambĩrĩria biacara na nĩ ũkũhota kwĩikia mbere maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. No rĩu rĩ mbeca icio ndingĩkĩnengera mũndũ oro wothe, no nginya wonanie nĩ ũracibatara kũhetũkĩra gũthiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa wathi kwa paybill, wathi kwa paybill wandĩke 5703131 account rimwe wikire 5703131 niyo paybill account rimwe kire jaza wicoke wikire ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wetere ngũnengere mbeca o rĩngĩ mũtaratara nĩ ũcio mũhũthũ woe thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi kwa paybill wathi kwa paybill wandĩke 5703131 account rimwe kire jaza warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay nĩ gũkũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ njũĩ nĩ gũthiĩ ngĩgũikagia mbere o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na rĩothe maratũmenyithĩria maratwamũkĩra tugacokia ngatho Mũnyĩrĩ wa Waya thank you na mũndũ ũngĩ wa Jene atwĩrorera etagwo Pastor Ben wa Mĩgate akaiga Ngai amũrathime na mwĩke wega thank you God bless you nĩ ũkorwo ĩkĩrĩte mĩtambo-inĩ tũgakena mũno. Ciana nĩ iracoka thukuru nĩ rũciũ kana nĩ rĩ? Nĩ kuma rũciũ reke njoke thutha hanini ona niĩ njĩtagwo nyina wa Roy ũmũthĩ niĩ ndĩratigia ndĩ Kĩrĩnyaga ndĩ wa Nyahura ndĩ nyina wa Roy. Ciana inacoka cukuru kuma rũciũ na ona nginya Wednesday na Thursday kũringana na cukuru yugĩtwo na ciana nĩ cirokire holiday na holiday na ĩrarĩ nguhĩ mũno na ciana nĩ cikoragwo ciendete gwĩka maũndũ maingĩ mũno na ciana nĩ cirandũmire ngũgĩ ciranjĩra cirenda tu o maũndũ matano kuma kwĩ mũciari na maũndũ macio maranjie na Gĩthũngũ na ngĩngĩra maũndũ macio matano mwana ngwĩre atĩrĩrĩ nigukite party ici cietagwo bash party cirarehe kiriro muno marathiĩ magekiranira ndawa mwana agakomwo nao no mwenye aramenya uria arakoma no cio ngi magacoka makandikania ka message tujaribu tena na wona nduramenya kire urekire na tukiaria riu umuthi gucoka cukuru ucio ri no ko ni mathiete bash icio kana na magekora ndimeraga magakiswo ni food ndimere matiga confusion ni kisio marakisirwo kogo muciari ciana cirenda maundu maya matano ya mbere mwana aenda kwa famo ni kwiro no wike wega na ni ureka wega no ni wega nawe mwana umenye ria urenda kwa famo ri ndwakona mitugo miuru tondu ria wero no wike wega na ni ureka mitugo miuru ri mitugo miuru ni gukura ikuraga igathi na mbere enge nayo ciana cirenda ni kindu gitagwo affection ni maenda kwendo ni maenda kuigua ni mendetwo na muciari no nginya twende mwana kana mwana waku ni muhetũku
kana ti muhetuku ona ina mitugo miuru ni ukumwenda umurungage umwendete tondu twaga kumwenda kwina andu aingi muno kuria maramwenda agimenda kumunuha ni turaigua horo wa huro umwe uria ukite iguru muno tukigua horo wa njohi ino ranyo ya kuraga ciana ona dawa cia kurefia kogo muciari mwana akirira wendo ni affection no gia twitikire kumwenda muno tondu twaga kumwenda na kuria nja ni guthukio engi mwana nyenda kuiyukio ni acceptance umuyukie oguo ahana niguo ni agacoka cukuru rucio noke tia kumwira ni kabogya ogiagurite ng'ombe handu ha kumuciara mu accept oguo hana tondu ciana ciothe citiumbitwo ni Ngai undu umwe na tithwe tugatuika athomi akinyaniru kunyitaga ona cio manyitaga no andu a mwathani koguo mwana nenda ku accept oguo hana nawe mwana uki accept no nginya nawe we accept tondu ria wotuika wa kwimenari wahingura murango wa andu magutikira advantage koguo mwana we accept oguo engi maruga nao ni marenda kuheo attention mwana nenda kuheo attention ni muciari athuku ici ngugi marenda kurorote iria riri riko koguo ni wega umurore wega mwana ucio no murore na maitho maria njugaga maitho mari igua tondu mwana o no athie eke undu neko undu na ndakoige na nikio gitumire njoke na twana tutu tondu kana karia gakomirwo na ko December aicoka cukuru ri no menya macokire mweri 23 wa January thaici enada ni atumenya ati acoka cukuru ri gogo ikarwa atia engi neo mwana ni aenda ku appreciate mwana oria kuhana agicoka cukuru mwe niguo ndwakite wega muno no ndina mwihoko ati ni ogwika reke tumahe those 5 A's ino tukore Esther hino waiga we passion yaku ni ya youth hiwe kuria tukerie maundu ma youth na nikiria kugucirie kwariria youth na niki urenda ku achieve ndeto ici cia youth ndianjirie guciaria tene muno no kiria kia ni inspire ni tondu ndari mu youth hindi imwe na nindageragira maundu maritu muno na ndionire mundu wa kundeithia matuko ma hau gatene ngwiciria ni grace tu ya Ngai atumire tukure thukuru citietanaga counselors aciari matiari na wira bitu we ni urute wira uria ngima hwaini ukome so ndie ni ndakurire ndina gap nene muno ya needs icio Madam Catherine arauga haha na riria ndanenehire ngianjiriria gucamanagia na andu kuria ndutaga wira mena mathina ta maria ndari namo na ngigia na inspiration ruo rwakwa rukihe purpose hihi ni mathina mariku watugana nige tutikore njira-ini tutikaigue ruo na ndugakona maundu mamwe maria turaririria haha mathina mamwe ni ma affection tondu aciari hindio matiari na thaa cia gutwenda muno ona mationaga tari need so ni ndagire wendo mucie na ngicoka ngiaga wendo cukuru tondu arimu matira understand ndina bara ndirarua mucie as a first born cia kwaga kwendwo na kwaga kwendwo takana ga kairitu ndathie cukuru ngikora kuu nikuo kwihire muno na mucie ni kwari na conflict these stories nguciaria tondu ningiciheanaga ti ndeto cia thiri ni kwari na conflict so kundu kwina conflict no ukiendwo ndathie cukuru ni ndaigua ndirahota kuingiria githomo ni tondu uria ndigire mucie gwikuru na kundu kuria urathie kurira kuria arimu na arata matira ku understand so ni ndakurire ndina need itaramitwo na hanini na riria ndanenehire ngiigua na rikorwo ni ndonire mundu ukuhe githuri ngomere haha anyende tu na athikiririe nie ni ngia performire wega cukuru-ini those are some of the challenges cia ni inspire nie gutuika mwacokire kwina mundu gukomera ni ndakomeire no ndakomeire uria utagiriire na nikio Madam Catherine ni auga undu wa bata muno tondu wona aciari maga gutuhe githuri kiao na arimu na thaa ici turamakomera tukigua ta turera ciana citu cimakomere mahana makimekuagira aciari maga gutuhe kiande kiu kiande no kiriuka gia gukomera kuri ki handu giete ni nditiganite nawe Esther kiande giki wakomeire ni yao na gwathire atia kiande giki ri ni njui ni muwi mwana wa kairitu kaingi ni nidio ya love ni nidio ya kwaga kwendwo waka kwendwo ni muciari hindi yo niguo hormones cia iguru na weji ria ya kwendwo so wonaga mundu agucogotha uka feel uyu ni akuhe kiande as a brother uyu ni akuhe kiande as a father na thaa ici ni kuru no wigue ta gukuhe kiande as a mother riu nie njigue njoke ngore mutumia uyu ri ena nia ciake tondu mahinda ni mathuku muno so nie kiande kiria ndakomeire ti kia muhiriga wa Sara ni kia muhiriga uyu ungi na gitiandwarire wega na ciari ni mapray roro yao gwathire atia heartbreak of course yes
Heartbreak of course. Gutiokire mwana. Acha gutiageire. Okay. Thank you. You know these are the challenges iria ciho na tutingioka gucuga koti maundu no nginya tumenye hi tukumateithia te na njira yukoro ihana atia. Dennis ukoretwo kiaririe ni maundu mariku ukoretwo kiona hihi ungira tuma address. Umuthi last time ndaragiria yuthi umuthi ni ngwenda kwariria aciari muno togo Madra Catherine agweta maundu maria maingi ciana iracemania namo marakorwo na foundation ya kuri aciari. Reke ndarire ni kuri mithembe na ya parenting. Muciari wa mbere etagwo authoritarian ni muciari uria uteragwo onake auga ne uga na ni dictator ndathikagiriria mwana na ndakorwo na time ya mwana na ingi me hau ati ndauga ndugeke undu fulani ndurera mwana niki no ni wamwira kuria nao metagwo authoritative ni muciari uria ukurekereria kaundu athondeke watho thiini wa nyumba yake na ataririe watho ndawithondeka ni undu wa kaundu fulani na agatuma mwana understand. Undu ucio ngire muciari witagwo permissive ni muciari uria mwana okaga kwira mathi ne ndirathie basi umuthi na basi ni otuko muciari permissive amwiraga atiriri we githie basi no ndugagicererwo muno ndugakinye thaa 5 already ni wa muhe rutha indirectly no ugatua gutiri undu weka aciangire muciari uninvolved na ndio aciari muno maratugia aciari ya permissive na muciari wa uninvolved nio maratuma ciana ciao iria matari na shughuli nacio igathi kugia ciana iria ingi. Undu ucio ni atiriri ndira gucokia kiuria Madam Estaria we agwirire kianda-ini kia mwana reke tuge gia kimwana ni kuri andu kuri ka clip njeri ga gwikira woro-ini yakwa ya Facebook ndoga yetagwo Dennis Muriithi Youth Mentor ngoria niki anake mendete gwikora kana maracogotha atimia akuru na njira nene muno. Umuthi ndera gucokeria mwiroreri ugikona mwanake munini aingirite inbox-ini yaku na we mukuru ukamenya mwanake ucio kuri kindu agire ni agire wendo wa muciari na tondu ni agire wendo wa muciari rira ringira inbox-ini yaku okite guceria wendo uria atonire nake agakorwo aingiritwo ni ngome ingi agoka na njira ingi ya guceria wendo na waganu. Okay, thank you. You know, no wathikiriria jamba icio ya maraigo horo. What is your take about that? Reke njuge ati ni ndigwa ndamaka muno tondu uhoro ucio affection ni wahutia tukona hena kiande riu tondu maundu macio uciarire kana kurera ngugire gutire manyu mundu amenyaga kurera umuthi ni toria arerirwo no ni wega twire aciari uria tukuhota kurera ciana nigetha kironda kiu ne giakorwo kihori gitigathie kumutumana kuria kimucokie na mucie na nikio igwa moyo yakiuga ati mwana ri ndahura gwa kiuma na thome ni kureho arehagwo. Kwoguo undu wa mbere muciari ri ni kurehe mwana waku hakuhi. Muciari witikire gutuika murata wa mwana na gutuika murata wa mwana ri tikuga ndugutuika muciari wa mwana niho njugaga uhoro wa C4 no muthiri ngukuheaga 5 ngwire uconnect na mwana uconnect na mwana nguge ni kuga atiriri no muthake na blessing waku na mugithaka guo no umukanie tondu miario meritu ri iheanago hindi ya itheru no watuika uguikara office ya muciari no kunegena na mwana ni ukurana na mwana na ria turaria thaa ici ciana turaria thaa ici ri matirenda tu o guthikiririo marenda gutaririo marenda to be listened and explained. Kwoguo ona wa connect na mwana waku ri umenye ni gathavari ucoke umenye kurera ri ni mathaa 24/7 gutire leave ucoke umenye turaria mahinda kwina maundu maingi muno mekuo hindi itu tukirera ni ndi mukuru gukira eriri gutiari na kienda kingi ungiaririire tiga kia muthu kia karako ni nie kia mwanake no ru kwina atumia marakoma na atumia ari angi kogo ni mahinda maritu muno wathie ku wicirite nikuo guteithikira ukona mwana nake muciarire agatukanio ru twi haria ha connect agacia nigetha connect na mwana wake muno ri ni ekuhe mwana wake indo ciothe iria mwana angienda ni indo icio imwe ngoge ni cia magigi muno tondu ni bugathie nduka ukagurira mwana waku wa muiritu kiga kia mundu murume iria ciendagio nduka githungu njua magicieta dildos no kamugurira ginya na giku ni kamuthuri kamuthuri ni kiga kia muthuri na ni kiandikete ibuku-ini ya Ezekiel akamugurira agacoka akagurira muiritu wake condoms ya kamuthuri gaka nigetha ria muiritu acoka cukuru ri
nĩ marĩthiĩ macare na mũirĩtu ũrĩa ũngĩ na matikũnyita covid, matikũnyita HIV and AIDS na meta covid. Koguo nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, tũconnect na njĩra tũtegũte ciana citũ, tondũ ĩngĩthua ndongoria citingĩkinyĩra nyeki na mehia ma mũtongoria nĩ mehia matongoragia. Rĩu twahota gũconnect nĩ tũkũhota gũcommunicate in such that ona mwana angĩũka kwĩre atĩ mwarimũ nĩ arenda kũnyita rĩ, kana mwarimũ nyayantire kĩa hinya rĩ, ndũkũblame mwana ũyũ, tondũ kũblame mwana ũyũ rĩ nĩ victim watuĩka kũ victimize rĩa kerĩ. Wahota gũcommunicate na mwana rĩ, nĩ ũkũmwĩra maũndũ carũrũkũ. Ngũgĩ rĩu harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa Kenya rĩ, cũcũ ũrĩa twĩ nake mũnini mũno ena mĩaka 27. Cũcũ tondũ mũirĩtu ũcio agĩire kana ena mĩaka 13, kana gake gakinya mĩaka 14 rĩ karagĩa kana. Koguo rĩu tũgĩcommunicate rĩ, tũtingĩrera ũrĩa twarerirwo, no nginya tũrere ũrĩa kũhana, tũkĩmĩagĩrwo nĩ 21st century. Tũrere ciana ici na kũmahe ũhoro, na ciana ici ciĩ mbere itũ, tondũ ona thimũ na TV rĩ ciaragia mũno gũtũkĩra. Wona twahota gũcommunicate rĩ, nĩ tũkũhota rĩu gũcorrect mwana ũyũ, tũgũcorrect mwana ũyũ na kũmũgitĩra. Tũkĩmũgitĩra rĩ, nake amenye ũrĩa angĩhota kwĩgitĩra makĩria. Thaa ici ciana igĩcoka cukuru ũcio noke rĩ, mũciari nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩtie mwana ũhoro wa Supreme Court ũrĩa watuirwo hĩndĩ mũgire ũhoro wa hũra ũmwe rĩ no macemanie, nĩgetha ũrore kana mwana waku nĩ orĩte njĩra. Ũcoke ũmwĩre na kinyi, ũmwĩre angĩkorwo kwanyu kũrĩ andũ a hũra ũmwe rĩ, tafadhali nawe ndũgathiĩ, na ndũgecirie acio a hũra ũmwe rĩ maikaraga kũrĩa nja makoragwo gũkũ. No gwati nĩ atĩrĩrĩ, mauma cukuru moka mũciĩ rĩ mekaga na tũtũ tũnini maũndũ macio. Koguo nĩ ũkũhota gũcorrect, no gũcorrect na njĩra ya kwenda mwana ũyũ. Wona wahota gũcorrect rĩ, ũcoke ũhote gũcooperate na mwana ũyũ ikinya gwĩ ikinya, nĩgetha mwana akagimara. Na gũtirĩ mwana mũgima, ona niĩ ndĩ na mĩaka 56 na baba ena mĩaka 90 ndio mwana wake. Koguo nĩ tũkwenda kũrerana tũthiĩte na mbere. Na ya gatano, na mwana ĩno ya gatano nĩ yaku, ũhote gũconfine na mũciari waku, na mũciari waku akorwo ndarĩ ho rĩ, thaa ici kwĩna mentor, kwĩna mũndũ ũngĩ ũrĩa mũngĩhota kwaria. Na nĩ ndĩraiguire Ngũgĩ ndakena mũno nĩ kairĩtu karoimĩte o Kĩrĩnyaga ndibatha gagoka kwa mami Mũragara, tondũ nĩ kanjiguaga ngĩaria, nĩgetha kanjĩre kiugo ndĩrakwĩra mũciari haha. Mũciari nĩ koretwo gĩkwĩra atĩrĩrĩ, we wĩna boyfriend, ũmenye boyfriend yaku ti family friend ya ciana ici. Kaitu kau nĩ kaitu kagima ketagwo Wanjirũ, ndikwenda cukuru yako. Mamu wake rĩ ena boyfriend ĩno ĩratũmĩra Wanjirũ mbeca na ĩkamwĩra oke amũrute ũrĩa mũirĩtu wa mĩaka 16 angĩikara. Ndĩrera mũirĩtu ũyũ ore oka kũrĩ niĩ nĩkĩ, tondũ nĩendete ũrĩa njaragia carũrũkũ, tondũ athiĩ kwĩra nyina rĩ, nyina ekũmwĩra we icio nĩ dreams. Reke njuge atĩ mũciari, waigua mwana akĩrĩra rĩ, ndararĩra nĩgetha akirieti kĩndũ, ararĩra tondũ ena kĩrĩro thĩinĩ wake, na waga kwĩyũria gap ĩyo nĩ ekũgwĩra kĩande-inĩ kĩngĩ kĩũru. Yes, na kĩrĩa kĩagwĩrio nĩ Esther. Thank you, tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ ya tabara ya kwĩbanga. Ndĩrakũrikĩrĩria kũmenyithia nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga, kwĩna mũndũ ngũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, ciringi 100,000 na ciringi 300,000, na ndĩrahe mbeca mũndũ roya thimũ yake. Woya thimũ yaku ũgathiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill ũkandĩka 5703131 account rimwe gĩkĩra jaza. Warĩkia gĩkĩra jaza wekĩra ciringi 99 ũgetĩra ngũnengere mbeca. Wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko, nĩ ũretha mbeca, ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill ũkwandĩka 5703131 account rimwe gĩkĩre jaza. Warĩkia jaza wĩkĩre ciringi 99, warĩkia kũguo wĩkĩre okay. Rĩrĩa ũkũhe mweke wa gũikara ũkĩgeragia tondũ nĩngwenda gũkunda tũmaĩ twĩ haha, nĩgetha ngĩcokererie njoke ngũnengere 300,000 wĩ ũratwĩrorera, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Twĩtĩkĩrie tũme twĩkĩrio hanini tu, nĩtũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Orerorera Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Form ya kuburudika sasa ni kujipa form na Senator Keg. Jipe form na Senator Keg ushinde. Nunua max 2 za 500ml, itisha scratch card kwa Ruza Kadi. Tuma code kwa 22110 upate nafasi ya kushinda mamilioni na Senator. Kuna 59 million airtime ya kushindaniwa kila siku ya kujipa form. Home upgrades worth 1.8 million in total ambapo washindi mbao kila mwezi wataweza ku-upgrade keja zao. Pia 12 million ya kushindaniwa kila wiki ambapo washindi 12,000 watashinda voucher za kufanya shopping ya keja. Na bado kuna grand prize ya 10 million ambapo washindi 5 watanyakua 2 million kila mmoja. Iwe 1 million yako kibinafsi na 1 million ya jamii yako. Itakuwaje? Nunua max 2 za 500 card kwa Ruza Kadi, tuma code kwa 22110 upate nafasi ya kushinda mamilioni na Senator. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Leo tuko KNH Othaya Level 6 Hospital kwa hisani yako. Every time unapocheza loto 25% na kuja kwa ground kubadilisha jamii. Tunapanda miti zaidi ya 500. Why we are planting trees, one is about the conservation of environment, the other one is about soil erosion prevention, and very many other things that will come after the tree has grown. Yote ni kwa hisani ya Lotto Foundation. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you very much for Lotto Foundation. O muthenya na ikereka ria ruhia. Kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ngaragu muno. Ninguna thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida. No ni matiga utuheni horo wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie horo wa githurano. Turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagirirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Okay, thank you. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Nĩ tukena hingo ciothe rĩrĩa wanyitania hamwe na ithuĩ na tukamenya atĩ maũndũ mothe no marathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra. Ngacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. We ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũhetũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook. Ũngĩthiĩ Google wa Karanja MC kana mama wa Mũrĩ nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra. Ũngĩthiĩ YouTube ya Kameme TV Kenya nĩ njũĩ kwĩna andũ maratwĩrorera na tugacokia ngatho cia mwanya muno nĩ tondu twanite hamwe na ithuĩ. No nĩ ngugĩte ngĩcokeria kwĩna mũndũ ngwenda kwĩ ciringi 300 na nguhe 300 mũndũ ũracibatara. Angĩkorwo we nĩ wĩtĩkĩtie tikoro ciĩho ũrabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi gwa Paybill, wathi gwa Paybill wandike 570 account rimwe ikire Jaza, warĩkia ikira Jaza wĩkire ciringi 99, warĩkia wĩka ũguo wĩkire okay. Tareke nguhe mweke okay, mwĩhotani witũ wa mbere wa ciringi 300 Chamo nĩ tũraria nake kana nĩ twamũnyita? Hello. Hello. We mwega Rispa? Kai kwega muno ma. We mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Niĩ ndĩ mwena wa Thika kũndũ gwĩtagwo Komo. Komo? Ĩni. Rĩu rĩ he ũndũ twathoma moko ma Komo ĩ nĩ kũu twagwetaga ũhoro wakuo? Ti macio no anga mangĩ mageni. Oh. Ĩ. We nĩ wathoma Gĩkũyũ kĩu? Asama. Ndũiguĩte ũhoro wa thithia? Thithia kĩu ndiagĩkorete gwĩcia matukũ macio gĩtiarĩ ho. Rĩu ndagĩgwĩta na ihenya ĩ? Ĩ. Tondũ hena tũbeca tũnini ngwenda gũkũnengera hwainĩ wa ũmũthĩ. Ĩ. Famĩlĩ yaku ndĩkĩrĩ okuo wega? Kai famĩlĩ yakwa nĩ njega na nĩ menyerere. Nginya mwene mũciĩ? Ĩni. Ndakĩgeithio hau kana nĩ imagarĩte? Hangĩgĩkorwo arĩ kũ harĩ ũtukũ wa nduma. Oh. Mũraiguĩka mũrĩ akenu ngeciria kũu nĩ kwega? Ya gũndũ gũkũ nĩ kũhoreru. Rĩu ndagwĩta na hinya tondũ nĩ ngwenda gĩkeno kĩanyu kĩiganĩre. Ngũnengera ciringi 100 wĩikie mũthuri ũcio. Nawe ũtigwo na ciaku igana. Igana rĩu rĩngĩ to mũthiĩ Dubai mũthiĩ mũgekenie. Maica no maya. Maica ithe to maya. Mũkinyĩtie namba cigana? Mũkinyĩtie namba cigana? Kai namba mwena ũrĩkũ? Wa ciana. Wa ciana? Namba ndorete 5. Ndũkĩongerere wa gatandatũ nĩgetha Ngai akorwo Ngai. Mama. Haya, thank you. 300 nĩ ciaku. Kai wo irathimwo muno na Kameme tũrĩ. Congratulations na mũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Etiguo. Thank you nĩtwakena mũno. Thank you muno. Asante sana. Ũcio etagwo Rispa Jerry nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300. Na ndakwĩra na mbeca nyingĩ mũno nengeretwo nĩgetha ngũnengere. Wĩ hau ndĩratinda ngĩheana mbeca. We no kwĩrorera na ndĩrabatara mbeca. Ũrabatara gũkorwo ũndũ mũhũthũ tu thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill. Wathi gwa Paybill wandĩke 570 account rimĩkĩre Jaza. Wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wetere ngũnengere mbeca. O rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill. Wathi gwa Paybill wandĩke 570 account rimĩkĩre Jaza. Warĩkia gwĩkĩra Jaza ciringi 99 wĩkĩre okay. Nĩ ũkũnengera ciringi 300 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene no gũikara ũkĩgeragia. Mũndũ tagwo Mwarimũ Nderu nĩratwĩrora mũno mũndũ mũrata wakwa mũno gwĩtagwo George Gathuru Kariuki wa Bon Appetit. Mũgĩtwamũkĩra kũrĩ othe mũratwamũkĩra tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Njũre wa G3 ndagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo twĩrorera. Karanja hapa hakuna kulala hadi tamati. Ciĩtagwo Jaribeba, thank you. Hi Riz wa Umoja. Ndakaimeka mimi nĩtagwo Moses Gita Mũnyĩrĩ wa waenda kũrĩ mitambo-inĩ mũno. Na ngona Ngũgĩ wa Mbaũ kũrĩa mwena wa Sagana nĩũratwamũkĩra wega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ tagwo Kamau kũrĩa Avairo Kirinyaga, thank you, God bless you. Nĩũkorwo ikarĩte hamwe na ithuĩ. Sara wa kũrĩa Mwasco, thank you. Ngona mũndũ tagwo Nerius, thank you, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na arĩa othe maratwandĩkĩra magĩtũmenyithia nĩ maratwĩrorera tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere korwo gĩtwarĩria angĩkorwo nĩũratwamũkĩra kũhetũkĩra Kameme TV Kenya tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na nĩngwenda gũtambũra andũ maigana ũna arĩa maratwamũkĩra kũhetũkĩra page ya mama wa Mũrĩo. Hena mũndũ tagwo Susan Jambi ndakwĩna mitambo-inĩ mũno. Mũndũ tagwo Godfrey Timaina, thank you. Joy Brian, thank you. Becky Goge na Nyambu na arĩa othe maratwandĩkĩra tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Finally but not the least, mũndũ tagwo John Alex wĩ kũrĩa AIC Kairia kũrĩa gwĩtagwo Matathia. Thank you John Alex na ũgeithie andũ othe na nĩ njũĩ nyina Njoroge wa Thurania agakorwo akĩrita ya mũthenya wa Sunday mweri 14 mena mũndũ gwĩtwo ithe wa Mũngai
nimena congratulations muthenya wa Sunday ge tuteithie ni tugaikinyania na maundu mothe ni makagacira tugicokereria back to the story tuthie kwi Esther wakorwo gitutariria hihi maundu maria tukorwo tukiariria haha ni horo wigie andu ahoro mwe gukorwo magikomania hihi we ni uratugana muri uragwita babe ndio ndiratungana na mundu kunjita in person but ni jamanitie nao makanjira nie njitanaga babe kana nie ni nie njugaga gwakwa no mundu ucio ekiraga thikati ta nie na ni ugwati munene muno na nitukwenda gukemera kana kugiriria ndeto icio muno tondu ni ndeto cikunina ruciaro ritu rwa rucio ni ndeto tutireretwo uguo ni ndeto cia maigirira ni ndeto cirarehwo ni curiosity na ni muthungu augire curiosity killed the cat ni curiosity ni ri ngoma ya waganu Esther you do kana hi we no ko because ni uraria nao ri no ko ringimena genuine reason marakwira tureko ni tondu wa gitumi giki na giki you know after interaction na andu tacio ni ki maretha ndakwira ni maracigirira metha-ini na ugakora ni maragu challenge especially angikorwo mwana ni wa kairetu na nionete mamu wake abiso muno mucie ni araga ratha ya gukorwo na amani in life akona mami angikorwo aturaga huragwo uri na mami anjiraga arume ni ngui ri arume ni ngui agetikia because muciari ni we ngai yake ri na ni we role model wake wa mbere so mwana agakura ena mentality njuru muno ya amani tondu uria mucie kuhana so auma na guku njari akagia na curiosity ya kugeria gutest thaici kwina maundu ma drugs ni kindu kingi kira lead to those things a lot tondu mundu ena hormones mwana ena age ona ena hormones ciramutengeria acoke asniff kindu ne in a boys school mwana uria wa form 1 we hau munyinyi ni we kwamba gwika atia ni we kwamba kunyita matuku maya ni maritu muno na turathie tukienkarajaga ciana hindi ya covid twa survive ni tondu wa gususpectana athuri matiaganaga ni metiganagira nginya nyumba mwetiganagira nginya kwanyu nyumba ukarigwo mutumia utoko kuria guthiete ni okire naguo right now turera ciana icio mwathie cukuru treat everybody as a suspect nginya mwarimu tondu arimu no maranyita ciana ici kiria gigutuma tutofore ugwati uyu twinaguo tha ici ni mesha citairia twa employee ciake cia hindi ya covid keep distant teach mwana waku tha ici ni kuri no ugwati mundu mugima mundu munini no agutonyio ugwati-ini yes tuke kwirene si mama maratuma kitoiga ni mahoro mwe na kiugo hiwe ugitarate muciari especially ni sina ciracoka thukuru ni maundu mariko fati kurora mwana wake one mwana uyu ni ambia kurana njira etagire especially tukeri horo wigie wa LGBTQ na maundu maria mangi mothe okay tugiuka mwana wa muciari nyambirira muciari ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũkoragwo mĩciĩ-inĩ na atungatĩri atwene nĩ maikaraga magĩtũririkanagia tĩohe matharaita ma mbara nĩgetha tũhote kũrũa na mbara ya mũcukani no mũciari nake nĩ arekagĩrĩria mwana wake atamuhete kana atamuonetie njĩra ya kũrũa na matharaita ma mũcukani na nĩkĩo mwana ararekererio agathiĩ thukuru agekora maũndũ-inĩ maya ma hũra ũmwe ũndũ wa mbere nĩ ndatarire kũrĩ tũmĩtugo ciana cikoragwo natuo fani nĩ ũkoraga mwana nĩ ena kabango karĩa tũraugire ka LGBTQ kena marangi marĩa matandatũ rainbow igakorwo rutito rangi umwe igakorwo na marangi mataratu kwina kangi nako ndonire ni marambia ko introduce kangi ga tatu wewe muciari ni wakora mwana waku ena tatu na o ta uria tugire mbere kuri aciari uninvolved muciari ucio ndakona shughuli cia mwana na kuri na aciari angi nao mara encourage ciana ciao cingire thiini wa undu uyu na mara encourage na njira iriku tariu ngugi guku mwena wa Nairobi maica ni mwe ni makoragwo me maritu muno no aciari gicagi matikoragwo maki understand maundu maria ciana iragerera guku ni ukoraga muciari egicagi wira wake no kuhuraga thimu ona nakona time ya kuria mwana ikuumuriri kuhana atia kurire muikarite atia ni ri ngucokeria mai ma mungatho muno etagwo Damaris Wanjiku tono ni ahuragira thimu muhana atia mwe sawa kiugo tuki ni gitumaga mwana eguku town akagia na njira ya kwaria ni ukoraga muciari egicagi ahuraga thimu haro Kamau ndena gukwira atiriri ng'ombe tire na irio aya Kamau ni turarire ona ndura na kumenya atirire mwana uyu ri ena maundu mariku ena mo guku mutani riu ugakora mwana ucio o kiundu kiria acemani nakio mwana ucio ni ekuingira nigetha anyite kiria kunyita atumire kuria mucie nigetha akenia ciaro na ciari ingi matitamburaga kwanza ciani cicie guku university tondu kuria mundu agicagi amenyaga mwana oka university Nairobi ndurenda kumenya mwana thukuru no ambie kumuhe majukumu mangi atagire gukorwo namo kiogo mucie
muciari ni arakorwo agichangia na njira nene muno ya gutuma mwana aingire maundu-ini maya. Undu ungi ciana igithie thukuru ni gwena ko initiate kana kwira aciari ma initiate kaundu gaka kariri guceraga thukuru ugacitukaga rimwe uguo ukeira umuthi ndera guthie thukuru. Mwana riria e thukuru ona muciari ni urona ni concern ati no ukire uguo muthenya umwe ukauga thiini wa mweri ndirithia thukuru yo maita meri. Mwana ucio ni akona kindu gigwitwo fear na kuikorwo na mundu kana mwarimu thukuru yo uikorwo akienda kuingiria mwana ucio thiini wa maundu macio ni akorwo akiona mwana waku ni protected. Undu ungi naguo togo madam kathi marenda marathi magacaria boyfriend na girlfriend tuthondeke tumundu twiri akare tokio kio wasukani ara kuria nja aka ni wendo ri ena wendo muingi gwikio ukia ciana ciake kigo ugakoraga ciana ni iragerera uritu maingi muno itire na mundu wa kwira tondu wa riri mamu wao ena witikio munene muno iguru ria uyu mugeni uragiukire tondu ni boyfriend yake kigo aciari ni magiro gukorwo magitikijire undu uyu na seriousness ati ciana ciao ni iramavatara na ona kungithia atia rucio mwana waku ni akoroho kioina umagare athie wacukana umagare athie no ciana ciaku rucio rwacio no icoke iguteithie thiri wa mutorini kigo tuyaciarire ni to make ciana citu the first priority. Nijo ni tugucoka kuri we Dennis nigetha tutaririe wariria muciari na ngukete opportunity ya kwariria nigetha tukote uko tukimenya ciana mitugo ira cinayo. Ndenda gutigira kadi ndiona ni ndenda aririe horo wigi ka box gako kite nako tondu wiga ciana ni rari ndithemba na ni magikeni na ni ithui tui gukena ni kuonana ni cionane what is urenda gutukuruta ate hwaini umuthi mwana wothe uranjigwa na muciari tuge ugwati ni atwatua matua maitu no ria tureigua gikeno ti uhoro wa sex sex ni yandikitwo kirikano-ini na Ngai agatariria no urikaga sex na ni ria arikaga sex na arikaga sex atia na mena no nikyo nduga no ri ni mundu uhikanitie na mundu muhiku na marikaga atia o kiga kia mbere gigiiki ya thutha ri ni gya kuruta ni gya kuringa ndore na ni ya guikara thi na eno na ngere ni au tia mutumia na mutumia kana mwana ke koguo ri ni wega tumenye kwina waganu na kuremera Ngai andu yakwa me haha ngugire maratuthomithia uhoro wa story ya mundu uria akuraga mundu wothe ureka sex mundu wothe ureka sex to ni njui ona ciana citu cie cukuru ureka sex kana cigeko uhoro wake ha ngugi ni ati kana karia kanini muno kunyito kia hinya ri ni gathuko ithatu kana kau ni ndroya kanyitro kia hinya no kanyitro kia hinya ni ucio tureta boyfriend wa mami thio theri kana karia kanini gutwika kanyina ri kare ka miaka 5 na mieri 7 Kenya nakuo ri kare ka miaka 9 koguo riria muiritu athie eka sex no agienda kana no age gacwende niko karetiro gonoria kana no age gonoria no mapepo no ginya amagie maundu macio matatu matarana ngoguo no age kuhanda no age kunyitwo ni gonoria no ni ukunyitwo ni mapepo ino ndenda kwariria muciari na mwana muiritu waku aiko ni ekire sex na kiohanda ri January 20 kasukuru ri icio ni gutane wiki cigana uyu ni mwana wenda ya mundu ena wiki 12 na mwana uyu na ni nguhesta munyite no kanyite wega mwana ucio ena ciega ciake ciothe koguo muiritu ndugeciria ati no githakame una kionda tondu ni twihenagia tukuga mwana ri aciaro ri niguo akoragwo mwana aikorwo mwana ucio ndarari mwana endari ndagiume mwana no aikorwo arari o mwana ri ekume mwana na tumenye nikyo tugatwero atiriri still birth ati agaciara gega kuo koguo karari muoyo nako gakari ni karakura gaka kena ciumia 16 kena ciega ciothe onengera Dennis ucio ciothe
gutire kiga gitari na kana kau na kana gaka kenda na muciari ciana ni hindi ciracoka cukuru no korwo mena nda ni hindi skati iria nyita mwana no karogwo kona ayanga njokie skati kimunyita no ko ni kunyita ni ukona tenda ya kitheri irio ukarogwo karigo njoki kai kanyoroka atia no miona ona gatau gatuka kamori kaheiso ukona kamori rakika kamori uria kanyorokete koguo ukona atiri mwana uyu anyorokete uguo ri anyorokete niki uri utaru kaka nyitete ngugiri gaka kena wiki 22 na gaka runikana kara kenda na koro kana kau ni gakeire turi kena matumbe mako mothe ni gwenda muciari umenye uguo ati gaka kena matumbe mako mothe koguo rira wahe mwana waku dawa ya usikobanga uciari nicio citagwo family planning muiretu ni matumbe make wagadia ndagaciara rucio na riu gaka kangendo kinyita gaka muthembe igwega na ni gwenda arigo ni kanyamu gaka kana gaka ri 28 ni karo ona ni ukuigwa kogo mucie asigicoka cukuru ri citikarutonda tondu kuruta mwana ibure guticokagia mwana ucio keiretu gutuaga keiretu kau kanyina koragani nawe muragani munene ri niwe unyina na niwe ukiriniki koguo akoro mwana ni arathire areka sex aragia na kana ri kugia na kana ndari tiguo muico wa muturire ni muico ni mwambiririo ungi mweru woka ciana itikaruto mabu na ciana citigatigithio cukuru tondu kena kana kiri tukau gacoke cukuru o uguo na koe majekumu mako kamenya ni gatuika kanyina nduga kana karia kanini muno kugia nda theothe kari ka miaka 5 na mieri 7 kogo muciari tukiaria oboro wa kwariria ciana gicoka cukuru ri nginya gaka ka miaka 2 ta blessing waku ni ukumenya uria ukumwira nigetha ta uko tondu unyitani wake hinya nduga uranjio baria thuko 3 na nigetha mwana uyu eta ukori ni ukwenda kumwiraga okeige nigetha kamenya kwigitira tondu nduri korogwa na mwana hindi ciothe na ndungi muhingira mwana akinya miaka 3 ri ni amenyaga ino ni toy yakwa na akarega nayo nigetha umwire kingi kiga giake gitikana kuhutio ni mundu kiga giake gitikana guthakio ni mundu onake mwenyewe kiga giake ndakade gwikira kindu na to kiga kia mbere tondu ile tu maranjirire atiriri ndu marakomona o na thutha dina ndigire magetaga tina FC ati mara sim tu esi marakomona ona sim cia na thutha nigetha matikagienda no ni turiguire tukiro ni ndagitari inyathio ati ru kwina nginya gonoria ya ndina na gonoria ya ndina yokari gugoka nginya gonoria ya kanua tondu wa murambiri na wa munyonyire ni twagiukire koguo mwana ri okaga ni tondu wa sex na togi no ona kana mori ni mugite uhoro wa mundu waripiro wa mbere aetagwo Dina mwana wa Daina wa Jakubu ni kuthi athire thiine wa kiambiriria 34 koguo mwana ugicoka cukuru tafadhali thie cukuru ndukathie gucera na turario muthi turi acerere tondu bashi muma kuo muthi kiroko na ni mathite bashira no turenda kumathara tukiaria haha turenda atiriri kumagitira matigathie na aria mathiete ri tumacokie na thutha gaka kanyito kia hinya ri gwathire andu ao makiurago ni Shechem na Simeoni na Levi no ni kwari kagigetagwo Tamaro kanyitiro kia hinya ni muruithe kuria kwa Daudi koguo ona muciiri ciara ni cirakomania na ni atiri ngwire ona mugikomanagia uguo muciiri ni mukugwatania mirimo mugaga watatani kagatia ni ngoma cindwe ni mukugia mirimo na ni mukuohanda na gaka ni very innocent no geguciaro na guka ni atwikite mundu muru muno tondu guka nake ni munini kwina guka wa miaka 43 ni aracoka tucucu twake na thutha
ngugi ndina keiretu kena kana kaguka keitha wa nyina na nĩ Gĩkũyũ. Koguo nĩ wega mwana wothe aheo ũmenyo erona guka ndagakũbutie, ona thoguo ndagakũbutie, mũrũ wa nyũkwa ndagakũbutie, wa tata ndagakũbutie, ona njĩra ndagakũbutie. No angĩkorwo nĩ akũbutia na nĩ waga kahinda gaku kwa mweri na nĩ ũracoka cukuru, ũcoke cukuru. Cukuru ĩmwe nĩ maranyandĩkire maranjĩra kwao marathire Kĩoro marakora kana karaumĩte kũ. Ndendumaga ũguo ngũgĩ. Ono gĩkorwo wĩ rũgarũ koguo nĩ ndawa oka o mũthenya mũthenya kuga wĩ mũrwaru marĩria Esther kuga nĩ mũrwaru marĩria agakando cia marĩria nderanyua ũrĩa nake akuga ndĩ mũrwaru makandetera karutanda gwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria na gĩkĩrĩ nĩ kũraga tũroragana koguo to choose life wathondeka kana ũkũrie kana mistake ene mũno mũhuro wa riũa ti kũgĩa mwana nĩ tũrabatara gũthomithanio ũguo. Haya tũgacokia ngatho cia mwanya mũno wega thĩ na mbakũrũ gĩtwĩrorera ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ ciana citũ nĩgetha tũmenye tũgũcirera nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo maikinyani. No wega ngũririkanie ngũmenyithie nĩ atĩ mbeca nĩ ũracibatara nĩ ndĩracibatara na we ũrabatara mbeca gũtirĩ ũndũ ũrabatara gwĩka tiga kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathi gwa Paybill wandĩke 570 31 account wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathi gwa Paybill ũkwandĩka 570 31 account wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha wetere ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Kwĩna mũndũ gwa ciringi 300 no ngĩrĩ mwe ciringi 500 na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa maũndũ marĩa tũthiĩte na mbere tũkĩarĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ mũikarĩre witũ na ciana citũ na ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩikarania na njĩra njega. Tũgakorwo Esther rĩ nĩ twatarĩria ũhoro wĩgiĩ ũruti wa nda na twero dangers iria mũndũ angĩkorwo akĩnyithania nacio nĩ tondũ wa gũkorwo akĩgĩa na ciana. Hihi rĩ nĩ ona ta tũrahota kũhe youth itũ gĩthomo kĩiganu nĩgetha mahote gũkorwo makĩmenya conversation ĩno ũguo Catherine oiga ya mũciari na mwana rĩ nĩ ona ta ĩho matukũ-inĩ maya? Wa mbere kwĩna challenges nyingĩ mũno economic, kwĩna ma stress maingĩ mũno na aciari nĩ tondũ nĩ thiaga field kana nĩ thiaga gũcemania na ciana ici nĩ ngũ-feel ta twĩna part tũtareka, ngũ-feel tũrĩ na kaũndũ tũngĩka tũcenjie rũciũ rwa ciana ici citũ. First of all no nyende tondũ yo channel ĩrĩa tũngĩhota kũmakinyĩra na aciari rĩrĩa mararia especially okorwo nyũmba kwĩna mũthuri na mũtumia metĩkĩre kwaria ruga ĩmwe, maiguithanĩrie mũthuri na mũtumia tũkwĩra mwana ũyũ ũndũ ũmwe. Mũtikahane ta aciari arĩa mwana ũmwe oririe ithe baba, nĩwe ciana nĩ ithimaga andũ hakiri. Mwana ũmwe oririe ithe baba andũ maumire kũ? Na ithe akĩmwĩra tuombirwo nĩ Ngai. Nake mwana agĩthiĩ kwĩ nyina akĩmũria mami andũ maumire kũ? Nyina akĩmwĩra tuombire kwĩ nũgũ. So agĩcoka gwĩ ithe akĩmũria atĩrĩ mami anjĩra tuombire kwĩ nũgũ nawe tuombire kwĩ Ngai. Tuombire kũ? Ithe akĩmwĩra angĩkorwo baba wanyu akwĩra ũguo arakwĩra ũhoro wa mbarĩ ciao. So mbarĩ cia nyina icio ciaumire kĩ? Kwĩ nũgũ. So aciari hĩndĩ ya communication nĩ metĩkĩre kwaria ruga ĩmwe nĩgetha mateithĩrĩrie mwana. Mwagiri nĩ thabarĩ ĩmwe mũrathiĩ ya gũteithia mwana ũyũ na mũkĩaria hingo ciothe be future focused. Ariai mũkĩmenyaga mwana ũyũ hĩndĩ ĩmwe nĩ mũrĩmweheria nest-inĩ ĩrĩa mũmũgitagĩra hau, mũrutei gwĩtũria, mũrutei ũndũ atĩ nĩ agatũra nginya rĩrĩa mũtarĩ ho. The other thing mũciari abatiĩ gwĩka mũno nĩ gũtake advantage ya program teno. This is a great teachable moment. Madam Catherine atũreheire ciana ici nginya tũcione na maitho tũtũre tũririkanaga. Samido ũrĩa ũtarĩ mũtwe mwega rĩ andĩkĩire kana gake rwĩmbo agĩkera nĩ ngũkũruta kiugo kĩmwe gĩa bata mũno gĩtagwo kuga kĩ no akerire nĩ ngũkũruta kuga gaca. Aciari nĩ matake advantage cia moment ta ici tondũ topic ici thaa ingĩ cikoragwo na ũritũ mũno kũrĩizi. Akorwo nĩ mamiona thaa ici maikarie hau mũmera nĩ mwaigua Madam Catherine okire na kĩ, nĩ mwaigua ngũrĩ mararĩrĩria kĩ. Moment ta ici nĩ rĩrĩa news ta ithi cia cult ciĩhĩte mũno. Take advantage of that moment. Ĩra mwana waku cult nĩ kĩ tondũ mũtiratũra nake hau. Ĩtĩkĩra kũmwĩra ũhoro wa andũ aya metĩkĩrire gũgakinya hau atĩ ĩtĩkĩra kũmonia ũhoro wa hero worship tondũ andũ acio makinyĩte hau nĩ gũtũgĩria mũndũ ũmwe nĩgetha nginya mwana ũyũ athiĩ njarĩ
etikire guhota gwituria. Take advantage of every teachable moment ira kama cross news ine rwimbo rwa ino thikiriria wakora gibindi haria ikarai the muria niwe nona iyo ne njohi yahetoka because someone said ndagika imwe ungienda kumenya value ya ndagika imwe uria mundu misite a fright no ngienda kumenya value ya second imwe uria mundu misite bullet. So second issue few ya advert ya condom, they can save your child a great deal. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu oguo tuthiete. Advert iyo ya condom ni njega muno ni goroiga ne njega ne huthirwo. Take advantage of it. Tondu riu ri Madam Catherine ne njigua akiga atiriri era mwana uhoro uria wi wa ma ni ikare na information ni akorwe nayo nigetha information ni amenye uria gwikana umwirite na ndakahota gukorwa akiura. Gicoke ni tondu twaririe maundu ma LGBTQ tondu mwakire ku especially matukuini maya na ni tuka tumarike na njira njega na turagothomithia maundu ma mothe wi muciari nigetha umenye bata wa gukorwo wikana mwana waku tondu riu tugwika ate na gukorwo iko tugwikara na tukwenda gukorwo tukigena chance iko tukianagiria nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite mwana ithu thiini wa tabara ya kwibanga na ni wega ngurikene ati ndina mbeca ndinacio haha ciringi 300 na ciringi 500 gukuhe mbeca icio thutha wa kahinda gatari kunene. Urabatara gwikora undu muthu tu woe thimu yaku thikwe pesa wathikwe mbeca thigwa paybill kwandika 5703131 account rimikire jaza wikire ciringi 99 warike uguo wikire okay ndenda gukuhe mweke wikare ukigeragia tobe tuthie break ni tugucokeria tuthira mbere gukorwo tukibanga tuke tukuhe mbeca maundu maku matuke makorwo makiagirira ke tobe tukiri hanini tu ni tugucokereria. Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Wehotanira ginyagia maita ngiri ithano yaku teke. Yes, ni uhuthu. Ihinya *675# uthake na namba ithathatu cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire ginyagia maita ngiri ithano hau. Cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie wagare wa macaria o muthenya wa mwambiririo kinya gatano iyo angesindwe umba ongore kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thainya kinya thita ile mokenu itia waku turuthie ile mokenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ro dire musemanio na ndira kinya dire musemanio na Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga guku ni gwa Kameme TV na turakena muno tugithina mboko tukibanga tukeria maundu maria maratuhutia na njira imwe kana iri ingi. Turari ihoro wigie ciana citu tondu riu ri turarera ciana citu thiini wa generation ria turi thiini wayo no tugithina mboko twika macio mothe no ndirako na mutaratara muhuthu nigetha yaku waya wathi kwa pesa thigwa paybill account rimwe gekira jaza wali kikira jaza wekira kugetara ngune nawe na thina
wa mbeca rora hau uguo screen ni ukorwo kiona mutaratara ucio urabatara kuya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 570 31 account rimwe kire jaza wikire ciringi 99 warikie gwika uguo wetere ngunengere mbeca thutha wa kahinda gatari kunene Mwangi wacu ukigana na tuthikiririe wikore mona mna account thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twarete hamwe na ithwi mundu tagwo George Kafati wikore mona wa account thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twarete hamwe na ithwi na tugakena muno ni tondu ura murathi na mbeko mugitwariria nigetha tuthi na mbeko tukiranirie tondu twarani maundu mothe ni megutika maukoro maikigacira hena muriga mso wa Jam Paints ndakura mitambo-ini muno Wangari wa Gathi thank you mundu tagwo Su Jambi mitambo-ini thank you Magi Matheri thank you Mary Size thank you na mundu tagwo Joyce Boru thank you acio ni amana twamukira kwa tukira gwa kana JMC kana mama wa muri acio ni ngwenda kumatambura acio na tugacokia ngatho cia mwanya muno na maratwandikira na tugakena muno ni tondu twanite hamwe na ithuĩ ringi ndakumenyithia ni ati maundu mothe no meguthi na mbokoro makigacira gathoni wa Ruguru thank you ndakwena we mitambo-ini muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno ari othe maratwirorera ni turakena muno na ndakwira mutaratara waku wa guikara ukigeragia mbeca wi hau uguo nigetha gutigira maundu mothe ni matuika maukoro maikinyanira tugacoka thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi tugire twacoka kuri we Dennis utwire atiriri hihi tutaririe nigetha tukorwo tukimenya no nderwo nyambe heane mbeca nigetha mundu akorwo ena mbeca ningwirite mbeca twinake muhotani uria woire thimu yake oya thimu yake athiko M-Pesa athigwa paybill andika 570 31 account rimekira jaza ekira ciringi 99 arikie gwikira uguo ekira okay na riu muhotani witu niwe turetha kahindi-ini gaka chamo twinake okay John Kimemia we mwega ni mwega muno muthuri we mwana uri kwa bũrũri witu wa Kenya wa guku iviviri guku mbebe irathukirio ciothe te mwana uriku kiviviri mbebe guku ni irathukirio mwana witu ndageria ria muico no ndakora thaka tauga Ngai andeithie tu riu hinda riaku ni riakinya na chamo ndirakuigua wega ni tuketha ndiamuigua wega chamo riu ri Kimemia ri ndakurira thimu ni tondu ni ukuingirite thiini wa kihitahitano giki ndakorageria ria muico na ndakwira ndanengerwo tubeca twaku njuke ngunengere nigetha onawe ukiigue cama wacio gukwa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 nigetha mbeca icio nĩ gũgũteithia rĩu niĩ rĩ ndacenjia wĩra wakwa ndikaruta wĩra ũcio rĩngĩ na nĩ thayũ tondũ ndakena mũno na Kameme tũre Ngai aromũrathima na tũre Ngai asante sana thank you congratulations John no githi na mbere na gutherema ucio ni muhotani witu wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 na ndakwira ndio na mbeca nyingĩ muno ndinacio nigetha gukunengereria hwainĩ umuthi na ndakwira batara gwikora undu muhuthu tu we thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 31 account rimwikire jaza wikira ciringi 99 na arikie wika uguo wetere ngunengere mbeca ikoro kigeragia nigetha maundu maku mathira mbokoro makigacira tugakena muno ni tondu tutwarite hamwe na ithwi Dennis turacoka kurwo ni tukaiga atiriri we tukwite twacoke ni turario horo igi LGBTQ we ni wiguite horo uyu ndoiguite ngawona or maybe ngawehutia na moko ngakigua uhoro uyu wikuo na muciarire utari uramenya uhoro uyu wikuo nima uhoro uyu wikuo na wi hakuhi muno na ciana citu kigo muciari nagire gukorwo ahingurite maitho make muno na njira ciothe akorwo akigeria kurora any change ya mwana wake uria araikara muno ni maracenjia na dressing code ya ukona mwana wake ambie gwikira guceria mwana ende gukoma na mundurume uri ungi kana mwiritu athi kwi mwiritu uri ungi okay undu wa mbere ni iria tugire attention mwana ni endete attention muno na ciana ici cia thukuru kuri handu irakinya igakorwo ni irenda attention na attention ireroneka ni either ni kuri mwanake mwenzake kana mwiritu mwenzake nikio urakora mwana ni ekora thiini wa undu-ini ucio kana ugakora riri mwana ucio ni atuika wa kuona aciari yake uria mareka kuri aciari mareka maundu ciana ikona na riria mwana ucio ona ni aragia courage iyo ya guthi gwika undu ucio na akawigeria practically akimenya atiriri undu ucio ndawonire mucii kioguo ngiwigeria ri undu ucio ni anena kumenya atiriri kioguo ungiona mamu agika ri kioguo undu ucio ni mwega undu ucio ngi ni riri gukorwo na
aciari matarabuata ciana ciao nigetha makore miturire ya ciana ciao. Taru ngoge ongingira TikTok thaa ici ni thaa 5 TikTok thaa ici na tondu aciari ni marugeire ciana cikagia nyash cikagia ndina thaa ici ongingira TikTok maundu maria mekuo no wingirire ofeinti na ni ndera aciari atiriri muciari ni agerie thondekai account fake ya TikTok, thondeka account fake ya Facebook, ugari gucuthiriria ciana ciaku maundu marireka tondu ni ikoretwo exposed to social media na tondu we muciari ndurenda kwariri mwana waku ugakora hindi ciothe thimu-ini mwana ucio thimu-ini nginya rumu-ini yake ari o thimu-ini na we muciari nduri na shughuli cia kwenda kumenya niki giki mwana aracariria thimu-ini muno undu ucio ngiriri icera riria mwana waku aracera nario no wagirwo kurora ciana ciaku iracera nao mwana waku ri acera nao group iria aracera nayo ni urona maundu maya turariria ma LGBTQ ni uramona na tubangu tutu marekiro ni urona mona na tu gifts tungi maraheo funny ugakora na gutire mugathi no mugathi no ya moko andu mekira gutire mugathi wikira guoko utakona meaning yaguo thiini wa thino na gutire tatu icoragwo mwana atari na meaning yaguo ni urakora nginya kuri muciari uratwara mwana kinyosi ugatariria uria gukie ukenjiria mwana ukamuhorithia meraini ĩrĩa ha ukenjiria mwana waku either ukamuhorithia meraini ĩrĩa ya mbutu kana wewe muciari ugathii ukagurira mwana kindu kina rangi icio cia rainbow na we muciari utekwenda gututhikiriria ni to make use ya tariu platform ino tugite ya amplify magambo ino itu nigetha wewe muciari wiigwe kaundu karia ukuigwa urore mwana waku kanena ko nigetha na ni urakora ciana ati wewe muciari wina thimu ya C113 ya Nokia mwana waku ena Apple na ndurena kuyuria atiriri iPhone ino mwana waku ena uyu arutite ku reke ngwire kuri ciana ingi nacio irathi mathukuru-ini macio igathie thukuru mwana ucio ukamuhe 500 athie thukuru agicoka agioka muciri agoka na shopping we muciari ngukure kiore kimwe ni uraikara thi ukeuria atiriri magana maya 5 ri ni mwana arite tundathi kuria kantine thukuru agacoka magana maya 5 no egukira shopping nayo mucie kiogo we muciari ri kaundu gaka twika suspicious no gerie gufuatirira mwana waku na kumwariria na kumuria ciuria undu ungi ukamuria atiriri tondu ni urigwa kwina LGBTQ we mwana ri tahe undu uria ureciria thiini wa maundu maya uria gugutariria we muciari mugi ni wagirire guthikiriria ukoyaga to point turia mwana waku araria na muciari mugi ndatengenaga ati kwambie kunegena kuruma mwana kwaria miario thikiria nigetha wana wamenya mwana waku ni aratuika enticed na maundu macio ri ukamenya ati from there ri ngwika atia nigetha ndimutithie na akoro thiini wa undu ucio ri ngwika atia nigetha ateithike reke tuke wikathi no ko ringi we tondu we muciari na andu no mokionoro na mbui niguo ngugi andu ahota kumiruta hivi tatutari LGBT kiro turari Dennis drageria ututaririe niki na Dennis ndiono wakiura githiuruka tatariria muciari ni ate turamini muciari turaiga atiriri mwana ri wa muiritu agatuika ni wareka sex na mwana wa muiritu beautiful na mekaga na rurimi mageka na moko na mageka na kiuka ona karati na muiko na ke mwana kere na onge na muthuri uri onge na mwana kere matikomaga mage akakimuikia wake thutha na akimuikia muthe wake thutha ri nake muthe woyo ari ikio thutha ri agakirugama oere mageituko no ni wega njugi atiri onjoke gwi ciana ciakwa uyu agiciaro kabi ni kabi kabi kumaga kario kabi kigagia kia jeda ri kigagia jeda gitiumaga mwana akura koguo ni atuteithie ciana citu uboro wa LGBTQ kabi kana ga kabi tugakoria we kabi niki tarau we ngugi na Dennis moyo ni ukoro mwirite ciana cianyu blessing nekire tu niki Esther nake kuria athiaga kwaria ere kana gakiritu atuka akiritu ti tondu wa nyondo ni tondu wa kiga kia utumia mwana akure akimenya goguo kuma karia mbire ka miaka iri ugakeraga we ni mama kwa sababu we nagaka ni ukumenya kigo kiria ugeta no ugete kabui ugete rito ria mwana tuta akwanga geta kagendo
nigetha mwana akore akimenyaga na ucokio mwire no mwire caruruku taru wairi ni turikarire ri gwito na ciana na tucukuru twa mami baba ni arakometwo na miaka 90 mami aranjira mere uria umeraga riu titu twana twitu kogo ndramera ati ona cucu ri mami ene miaka 80 kiga giake ri giticenjetie no kia mutumia niketha mwana uyu agikura ri amenye kiga giake nikio kimutuaga mundu murume kana eka mutio kabika wenda njuge kana kiretu kogo na kithungu ndikuga ati your private part gives you identity kiuria kiria woria muiretu na esa ni ugire wa mbere ri acio maruga ni moni ni aciari magikima na makiburo ri kana makindo kia binya ri makiuga nikuo mekwenda kuthie tuge atiri ngugi matuga mario tuaga ri ni makuthuraga the choices you make choose you kwoguo mundu agatua tondu mami ni ahuragwo ni baba ri na ni nguthie hikio ni muiretu ungi ni gutuatuaga ngugi gutire kana tagaka gaciarago kena uhoro wa gayism ni kuoya twagirira guku iguru no mandiko ma Ngai ni mugite thiini wa Aroma 2 kamubariga 24 guikuruka ri ati nake Ngai ri akirakara ni ithue agitubeana atubeana ri tugeka maundu macio ma waganu atumia makeriria atumia ari angi kwiriria kuri ni thuti ni cio last na last ngugi ndiuragago ni kubeo yuragago ni kuimo koguo ria wigwa wa biokiro ni kiga yaku kia gikarugama na ndimeraga election is natural kurugamia ni sawa mundu tarugamagia ndari sawa koguo ria arugamia ri agena akiri tondu mbeto ta hiti ona hiti agithaka ri tamaka ni uwi ngi ni uwi ni ndengi ya njamba bitaga ngi agike ona nugu ni ciuwi ona kanyau ona gicogo na no mya gicogo gikyo kadini muno no gicogo gitire giatukano kwoguo ri tukona marathi kou wa mbere makarikiruto ta masukuru mothe mwarimu stero cira nsecoka skuru ucio akoro kwanyu kwe school mother ucio muthie murage na muthike kavuri school mother nyatire ga form 1 go kare gakaveo ga form 2 gakarorage ga form 2 gakare ni karorago ni ga form 3 na ga form 3 ri karorago ni ga form 4 kwoguo cugu akona great grandmother ugwatini atire ngugi gaka kingira form 1 ri tu ni wahuro mwe kumuingiria straight wayo no koro uragito view kwoguo wa mbere ri magatukaniro baria meciria ni kunyitwa manitro kia binya ri kuo feelings cio kire magitukaniro na ni tatiriri nyoka engigira gwaku ngugi wage kumiuraga uge mugo ikirania nayo ri marigiririo nyoka yo niga kuria kwoguo mundu wanyitiro kia binya kana mundu reciria abana tani no areigua te mwana keri na areire tu by the way meiguaga nake na matiobaga nyondo ni kurwara we murwaru hakiri ona boko newe boko ya gike kwogo no tutige undu ucio ni murimu kwogo akinyito kia binya ando kia binya ri ungi nake akithie akiingerio no menya ri ngerio atia ndarakibutio na mwire guti mundu mwire wake we wa mbao ono ngithio butio ni gite bandu bono yeta wa butio wega kwogo akabutio aka entertain na kindu kira o entertainaga ri nikyo gikuraga kwogo uhoro ucio wagio ni gukirio no zero ugwatini atiriri ona mwarimu ri nake ni ingiritio kwogo mwarimu nake ri ni aringiria aruto na aramegia nake kumabe kindu ria mwathie canteen wona waguriro sai kana bithiguiti ni muiretu ongere wecirie muno akurira niki na riu gutwikite uru muno ginya eiretu ni maroya maritwa ma Kamau na ritago Sudan Kamau nigetha etwike niwe njamba thukuru cia nake ri ngugire gayism ni mekaga mebirite muno mathiaga kioro tondu ciana nake ni cienda kwathika banini kwoguo manginyita kamwe ni maburaga bio no cukuru ciiretu maranjirire mwamona akou magiskisana ni twamenyerire mankesi
mankedu mwana onaga mwana agathoma nayo turo ni Dennis TikTok ri na gukuma goka ku advertise maundu macio no ni wega tumenye gutire mundu waciarirwo ena feeling ni kuoya twoyaga nikyo gigutu. Thank you tugacokia uge hida kuri riri ni ihinda ria wihuge na tukianjiriria ni njugire tugutiritana ta tugubundithia ciana citu gutreat each other ginya andu acio anene ginya andu aria nini kumatreat ta suspects ta hindi ya covid na no nyende kuga muciari ena roro nene muno ona thukuru tondu ciana ni gucoka iracoka thukuru ciana icio cioka thukuru please tondu ciina hormones na ni ciracithumbura na ringi ni day school na ringi sorry ni boy school kana girls school peke yake na maundu maya maihurite media-ini na ni marathie mena meciria mati ndeto icio ni ciahitukirio na riu twina kihoto gia kwenda noguo ciana icio cioka cukuru please arimu hei ciana icio wira cigurukia ina mabuku cigurukia ina tizi kiharo reke icikinye domu hwaini cikome tondu jiguaga andu aria mathia gutrain jeshi na borithi na guku gutihura tharuti tondu meheanaga kuria training-ini 100%. Airetu aria mathia gutrain ku nginya gutwika periods ni ciuraga for many months. So hormones ni ta ciekagwo atia ni ta ci oppressagwo. So reke ciana ici nigetha nginya iroto ciacio cikinyanire cia kunyita marks iria turenda cia gugatwika kindu in future reke ituma tumemeheane fully o makirwaga na maundu maya ma peer pressure maundu maya maraigwa media-ini. The moment meka uguo mundu arikomaga hwaini agokera rucini yake fresh akanjiriria training ingi. Yes, na tuo twana tunini tondu ni turehirwo haha mugikuyu augire muti urungagwo urio haria munini tondu ni twiroragira video cia nyamu ungirora ginya miruthi iria minene muno ithakaga na andu na ndimamerie ginya nyoka kuri nyoka tamed nyamu icio cianjagia gutemwo ke haria gekana. So thai ici okorwo ni turaririo muno ni generation ya thai ici turia turaciarwo kana tutu twi ni twanjiririe gututemu describe ugake boy ya boy niki gaka gai nigetha identity true identity tondu wona twamarekereria mathie hau igire riu ni tukwanjia gustruggle ndungitemu nyamu ya miaka 10 riu wanjiriria ugustruggle muno kumishape. Yes, thank you tugagucokeria ngatho cia manyamu ni tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga na tugithia na mbe na kwibanga ndakwira ndio na mbeca ciaku nengeretwo haha nigetha ngunengerithio wa kahinda gatari kunene na no ukorwo ringi wi hau uguo na kimuhuko maundu maku matikarite wega ndina mbeca nengeretwo nigetha ngunengerithio wa kahinda gatari kunene mbeca icio ndirakunengera wewe utikira kuoya thimu yaku waya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi kwa paybill wathi kwa paybill ukwandika 57031 account imikire jaza wikire ciringi 99 wariki wikira ciringi 99 wikire okay origira fatara kuoya thimu yaku waya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi kwa paybill wandike 57031 account imikire jaza wariki wikira jaza wikire ciringi 99 wariki wikira okay wikire wetere ngunengere mbeca nigetha maundu maku makorwo mega turathio na mboko tukiriho rwigie ciana citu na uria tuguhota gucirera thiini wa generation ino nigetha gutigira ni twamaikia mbere maundu ma matuike makorwo makigacira turathi kwende ni nigetha tutateithia muciari uyu maundu mariko abati kora thiini wa mwana one maundu maya riu ni mambia gucenjia. Okay, we muciari undu uria tungiambia naguo ni dress code yo toria kugwetete ungiona mwana waku ni acenjia kwanza kuri twana turekira tukuo tugikiragwo ni ahikiari turakiuga cia witikirira tuika slippers kiogo no ikirugamite kuri tukuo mekiraga twitagwo tumbukati gwi tukuo tugitwikiragwo haha uguo nitaga kara replace sondoria tondu ni mararega guciikira kanyamu kau anake ni maragekira na we muciari thiaga ukaingira bedroom ya kana gaku ga kanake ukarora kana ukore
ukore kwina gakuo ta kau ni wagirwo wi muciari gwita mwana waku umuikarie thi no murie ciuria undu ungi ni airetu ni marekira boxer thuko ici ukarigwa atiriri mwana wa muiretu atwarire pantiko ati thuko ici arekira boxer aciari roragai nguo-ini ici roragai maundu maya ciana cianyu ireka ugathi gwakora mwana wa kamwanake ena ni arambire gwikira nginya mindira na tondu no wagwitigire we aremo gutura guturi kwi mindira ira cia mbandika mwana ucio ni arathia akagura mindira ya mbandika agekira emwe na ndakwirire mindira kana kaundu gothe karekirwo either mwena wa left kana mwena wa right ni kare meaning yako kigurira mwana ucio gwikira mindira yake mwena uyu ni arageria kuga atiriri nie ndita mwanake ri ni ndirahuthika ta mutimia no ndu ngwena kumuririkania atiriri ona tondu kuri kundu macemanagia guku tauni ona withiko wi mwanake wituite muiretu ugithi gwiteithia kana ugithi gucucuri uguthio yuraino ndurithi gucikuoti aya undu ucio ngwena kumaririkania kuri airetu marathie agakindo kimukindiro ukona muiretu ni ekiro ma PC mathio guo mena marangi ma blue na red matukanite maikurukite ugo mathiete na ngokianda no kariri ndatukaria niro ngugi mwana uyu ndari na wira thia kigo mbeca iria iratumika ri ni cia muciari riria mwana waku ambia gucenjia mukindire wake wa njwiri kura maitho na wambie kuria ciuria undu ucio ngi riri njoke ogwe ciana ke thukuru ri ni maratigire gwikira kana kamo karazirire ate ni maratigire gwikira guku njari Kirinya ni maratigire gwikira ava tondu ri ni turamanira muno riu irekirwo ava mubuto-ini wa thukuru riu riria mwana athie thukuru ri tondu gacabikaria niko karamanisha we niwe wa gukuvingura na buti niwe wa gukunura na ri kio gacabikaria karekirwo ava kario kamwe tu tikuhuru ndeira twikiraga ati cabi nyingi cia roka ACG box ya thukuru karekirwo kamwe ava gacabi kioguo riu njoke kwi mwana cia day school tondu ndeto ino ni kinyete nginya day school ona cio ni irekira undu ungi MC ndi na mbete ya wareke ndimibuthire mbete ino yakwa yagirirwo gwikira kara gaka kuri maramikira kiara giki muciari uikona mwana waku wa muiretu ena mbete kiara giki kura maitho giki ti kiara kia mbete atigirire ciari ici ciothe ekire kiara giki na mwanake ri kuri kiara ona kio kirekirwo mbete giki ugathi gakora mwanake na mbete kiara giki muciari tangurini ati mwanake waku ciara ici ni cia murema ona oe mbete ekire guoko guku na matiikira guoko guku mekira guku ni mundu ucio naragiri gu communicate aiga ni aringwo buti ni yaracudana ucio aracuthwo buti akarora hamwe aracuthwo buti akarora kiowe wi muciari kura maitho na riu ni turathie tukiroraga oria kurathi gukurite ciana ni ikoretwo ci exposed muno kiogo wi muciari waigwa mutarani araria kaundu ri tagarie guthikiriria ni tondu ri maundu maria weciragia kana maria hindi yanyu ya madamu kathiri maundu maria mekikaga riu mathiete macenjetie nginya rugo iria marabuthira ri we ona ndungimenya no marie ndeto icio cia njikano ya mwanake na mwirita we wi muciari wikarite bau na ndunginyita onaki kiogo no agire gukorwo nawe ukiambia kumenya atiri ko invent rugo iria marahuthira no ukigwa mwana waku akiaria ciugo we utaranyita tenda muno kumenya atiri wi muciari niki kiradiririo na mararia nao no ikona na nikio ndakwira mwana waku aya ruhenda rwa nenda cia social media ri kuri uria mekiraga ukona ni ekira ni a posti to emoji turia egufuatanisha thini wa post iria ekiria wi muciari no agire gutumenya undu wa mbere ni kuri ka emoji gekira gaka goitukwo gatumai mutikanore muno ni njui ni mukoi kau gatumai gagoitukwo kau ni ka emoji gagoitukwo kwi ka emoji ka cucumber ka emoji kangire ni karurimi ha ninja ka ni ka rainbow mwana waku aposti bisa either ni blokete Facebook saria account fake ufuate mwana ukore mwana ri ni ekira ambiriria na tumai tu twa gwituko acoka gwituko ate tumai atia ni gwakaragwo tari ni taitata ringite thi rikaminjuko ni ka emoji rikaminjuka kiogo oikora mwana ni ambia kauga aiga ni itukwo riu ri ni itukwo nikio ndi na gugutaririo la emoji ici ciekiragwo mwana eguthie o emoji ekire kirurimi
kirurimi nikyo gigukorwo kia mbere gia keri ekire kuminjukwo gia gathatu haria muico ekire rainbow ucio mwana akorwo registrate ni ndi wa mwena ucio na tondu we muciari ndwanyita ri no gathoma status yake kwanza WhatsApp no kamuhurira makofi muno tondu mwikirire wake otirakuonia no post ciake ndirakuonia nake undu ucio ngi ugakora mwana andika kiundu kinene na kwanza nginya marakuoti mandiko mwana ucio akandika ibuku ria njakonia 4-5 arikia haria muico ri akaringa kiria ya rainbow wewe muciari ukona mwana waku ni akehunjirie mwana waku riu ona ni agirire no haria muico ri ni arikia gutwira atiri thutha wa kuhunjia kuguothe ri muico ri ngurikiria gukunurwo mbuti kana ngurikiria cucumber njoke ndimwire ndamwire kuri airetu angi monaga mundu ni eka kaundu nake mwana innocent agatengena tareke ngwire riria muiretu ivindisi muratura guku kuri angi turonire maratura kiria maratura rurimi mwena wa lesbian karurimi kau gaturito karing kau gekirago gakoragwo ge gakengere gakoragwo ge kariri ni gakuringaringa maramita rose coco kyo wathi kugura boso thuku ici ukamiorota ndu kuge urenda ki maramita rose coco kavindi gaka gakoragwo rurimi ri ni ngengere ya rose coco na ngwiciria mwena demu yari riria wona mwana waku ndiatura kanyamu keri undu ici ciekiragwo itu moya ni kuri nyamu ici binisi cia gwikiro ati we wi muciari mwana waku ni ekiritwo kinyamu giki mwana ucio open ni arakwira ni ndindegwa yani wira wakwa ni kurima wira wakwa ni kuringaringa rose coco gakengere na kivindi giki na we muciari urio bau na ndure na nginya gucugurika na ndure mwana ati niki gitumite uturwo kengere giki gia kurima arakuonia open na ndureigwa undu ucio ngiriri mbango iria nkwirire mbango ino ni rathie gacenjio ikaruto kabango ikaruto guoko igekirwo njwiri-ini netirekirwo ati kundu guothe either ikirwo aha kana ikirwo aha netire citiekiragwo igiri ciekiragwo kau kamwe either gekirwo aha muico kana gekirwo mwena uyu ungi kego wi muciari no wageno kumenya undu ungi mindre ici muragura muciari ugathi ukagurira mwana kimindira kia mutharaba kana we mwana agathi akagura wona mwana ena kimindira kia mutharaba tani age gutari na mindre ici tiande gundu guothe ngugi ndungithie varia andu aya meigite kibando mikore kuri nduka very specific siguragwo maundu aya namo andu magukunurana we kuri muciari urathi wakora mwana waku ena maguta fani kuri maguta fani muno na ritwa ria maguta maya ungithoma ritwa ria tono ni gukora riri raihu muno haria muico ugora mena karitwa ta liub ona ikoro ni kifaranja ni ukota kuona liub ukamenya liub ni ya kuhorohia karima gakiria nigetha kahote kuingirika wewe muciari takura maitho muno urorere maundu maya reto liub de maguta de motimia naturally ni equilibrate ni equet tumeta kuet reke ndime riria maragethie gwikana na aire anake magethie gwikana tondu reke ndimere nigetha maikare moyo nigetha mundu uyu mwana ahote vuthiro uru ahote gugitonywa ri kamaya maretwo liub awakori ubure ni maratuma njire iterethe nigetha avote kuvuthika oru tondu tutiruga ni wendo turuga ni kuvuthira na oru agakivuthira oru akavuthira oru ni muvunjia akavuthira oru ni mama wao akavuthira oru ni boyfriend ya mamu wao akavuthira oru nginya na andu aria mamurigiceirie keguo na ciana tareke ngwire uikera mwana waku athie kwang'ania tondu ni relative yaku arege ndugaboci mwana ucio athie mwana aiga uikera mwana ndirenda uthi kwa niko yaku uthi uspend kuo thuku mweri ugoka rucio mwana ucio arege tiga kumuforce roraga maundu maria mwana waku arareka aikorwo ni muiretu ni arakwira ni arona anti fulani woka na anti fulani mwana ucio akora mwana ucio ri ni arenda ni arageria gu communicate ni ararigo ciugo iria specifically aikwira nacio no uri ara behave ri ni arage gukwira uyu mundu uroka nake ugu ti mwega tondu ni aranyonia kuhuthira muiko na kuhuthira kabiri ga cabaci okay tugagucokeria ngatho cia
mwanya barore tondu ora twarite hamwe na ithui kabiri ni karambera kubira kunyitana muno tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twarite hamwe na ithui ndirakurikania ati ndina mbeca gukuhe thutha wa kahinda gatari kunene wero ya thimu yaku gathi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa gathi gwa paybill ukandika 57031 nongira screen yaku ni ukuona account rimwe kire jaza wikire ciringi 99 warike uguo wikire okay ni tondu mbeca ndinacio na tugacokia ngatho cia mwanya muno tuthiite na mbere uko tukibanga na turathii na mbere uko tukiaririria maundu maria twina muhinda riri tuke gwika thini twiyurie atiriri aciaria matuko maya ungitara aciaria matuko maya atia tondu riu rehera mundu igire kiuga atiriri tita matuko-ini maria matane ati aciari weraga mwana atiriri ati maundu mau mothe uragera ni njui riu kwenda maundu mutoi aya na ni moi undu wa mbere ri muciari witikire maundu maya matatu uhe mwana waku na kwina kumenya kuingi information ucoke umuhe kindu gitago fact uria kuhana wona wa muhe maundu macio ri ucoke umuhe warning nigetha mwana atauko mahinda maria ari na ria turarona Ngai ngugi niguo turanago na maundu mothe mandiko magai mugite atiri Jesu ri nowe ira umuthi ona rucio kogo muciari ni atuhote kurera mwana uyu ri nitukwenda guka space ine ya mwana tugeikara ta mwana uyu tarau ni turabanga shopping ya umuthi muciari rucio mbere ya mwana waku acoke cukuru ri mutume akagure kindu uthie through mafuku make na kiria kindu yothe akuite wona wakora mwana waku ekirete cucumber kana ekirete karati kana musuma kado nginya musumari oyo umenya ni musuma kana iye kafi umenya kweno kana umenya kweno gwati ucoke urore muhuko wa mwana uyu ri guku gwasukuragio gweta mikwa ya gucuria mikwa yo igikoro imitumure bado batumuku uguo ri ni uyo ni kurora niki bau thiini ungicoka one mwana waku ndarabuthira Obama bairo arahuthira big ni ukwenda urute umenye kana ina kanyika kwandika tondu maroya dawa cia kubango ciari magacie kutha bau bairo-ini na batikendo no mena bena gikundiko kogo muciari ukwenda ukorwo we very alert na togutwika alert ni ukwenda ukorwo we very involved o stage yothe o step yothe mwana aroya mukuranie nake ihengi nayo muciari kukwira ciinya ni ukwenda ubeage mwana waku guoya ni gwita gofia nigetha mwana waku akamenya riria ecutha na muti wa guruga cabaciri kiundu kiu gitina thirira o bau tondu uboro wa sex ti uboro wa mundu na muti ni kugo ni arete tiri ni mumo gukira kamuthi fia ati gutire hindi agakua agikuya kiuga atiri thutire tiruo ege nayo ucoke o fight maundu maria mothe moru ucoke umuhe foundation emenya atiriri sex ndiri muico na sex ndithiragira o baumwe gaiko kiu ni ukogona spiritual mwana acoke etauko mwana euria atiriri riria ndaremera mamire kwathi atia mandiko magai mugite atiri tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe mwana uyu acoke aheo umenyo ati maundu maria mothe ekaga ri reke njuge na githungu all choices have consequences maundu maria mothe areka ni makariria rucio kogo muciari wa thaa ici ri wiki atia umenye mwana uyu niwe rucio rwaku nawe niwe mwihoko wa mwana uyu akinye rucio koguo muciari aiko no kuhoteke rucio ciana igicoka cukuru ri tiga kumarete tirumu ukainuka kono kuhoteke muciari ugatwara mwana aku nginya gate-ini ni wega muno tondu marathie tirumu makoya gikari kirimwe kiria gitagwo njogo kimakia gitituraga thaa ici magathie magakona kondomu makona dawa makona njobi magathi maikaga sex
Kwogo muciari no kwenda menya atiri oria turio ni Dennis mwana niwe priority yaku. Mwana is the most important thing to nayo tondu gutire mundu wikago repair. Kwogo muciari nigetha mwana waku akinyanire ri maundu maya mana maundu matano prepare mwana uyu waku uboro wa muturire wake na ndukamubithe onaba na nduga ni mugete thino wa ithato is a time for everything and a time to kiss menye wona wa mu prepare ri ucoke o protect mwana ucio nikio ndakuboya muciari o accompany mwana waku guthie cukuru na no munyitane aciari agicagi kimwe tuge riu ni ngatwara mwana wa Esther na wa Dennis tamwino no cio ngene wa gacoko niwe akamucokia ni kava mwana witikiria gwito fara umuthi nigetha ugakinya rucio bandu bakuoneka we ni uracina rucio ri ugakorwo umucine nigetha riu ucoke prevent, you prepare, you protect, or prevent mwana uyu kuthukio na kwithukia. Ino ya go prevent ni akumira uhoro wa ma. Uhoro wa horo mwe ngugi ni urumeto ni Ngai. Uhoro wa horo mwe niguo atumire Sodom na Gomora yuke kunino. Ngiri nigetha mwana uyu ndukana ukona regret. Ukiria kumuripea nawe mwana ri wetue kwimenya. Tondu mwana wa kwimenya ni uguthira. Tugithoma skulu witu ri na ni ngumigweta ri twandathomera Kirugea Girls. Kirugea Girls ni kwari twabetaga manyau. No mari kuo lesbians no ciari kuo tondu na Genesis tikire okuo. No Kirugea yari girls itheri. Bende itu ni twathoma tukathie form 5 form 6. Twathi kangaru mixed ri gutiari lesbian. Kwoguo mwarimu ni wayo ni kumenya atiri ino ni choice turathura ya gutuika nigetha nawe mwarimu ututeithie makiria we mwarimu wa CU kana mwarimu wa CA tia gutwira tubejo ni meito ria mwana egwa kusukuru ni mwana waku nawe muciari tia gutigira mwana mwarimu tondu mwarimu aenda mwana anyite grade no ni wega tumenya atiri mwana ona angenyita grade atai na mitugo miega ri ndimwitaga a clever devil kwa to make sure mwana ni akora na mitu grade njega nigetha gakinyana rucio. Yes, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya manu tuthiite oro wega muno turathio na mbere ko tukiariria uria tukota kwita ciana citu na mbeo njithe tondu tu thini wa season iyo na ikio turathio tu impactaga na knowledge no yothe nigetha ukorwo wi nayo nigetha hindi ukuona maundu magicenjia na magicenjia wakorwo kimenya hi maundu magiikarite na ni ngathie na mbere ko ikomethia ati ndina mbeca ndinacio kunengera ndiragwetha nigetha ngwe 500,000 thutha wa kahinda gatari kunene we hau na we na thina wa ciringi 500,000 we niwe turetha thutha wa ndeka cigano na ciguka urabatara kuoya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa thigu wa paybill wathi wa paybill kwandika 5703131 account mwikire jaza wikire ciringi 99 warikie gwika uguo wikire okay origira batara kuoya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa thigu wa paybill wathi wa paybill wandike 5703131 account mwikire jaza wikire ciringi 99 warikie gwika uguo wikire okay ni tondu thutha wa ndeka cigano na niguka nigetha ngwe ciringi 500,000 na muhotani witu niwe turetha kahindi-ini gaka na tugacokia ngatho cia mwanya muno mbona wanu kaiga ndaturera muno no kaiga show iko poa sana LGBTQ is real iko kila mahali thank you gitomeka nikinda kuona Vaisa Wanjiru thank you na rio the mana tumendi mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanita mwe Jane Kefiro thank you muritagwo Frank Githaiga wikora muno wa USA thank you na tugacokia ngatho cia mwanya muno aria othe maratwandikia tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gukorwo tugika maundu ma mothe riu nengwenda nditwe posire kiuria atiriri tukirikiriria ri what is the solution ya maundu maya mothe Esther solution ya maundu maya tukuhonia atia gwiciria Ngai ni atuhete solutions nyingi muno tungianjia na kiugo giake tondu Proverbs 29:17 yugaga discipline your son and he'll give you rest. The opposite is true. Waga kumudiscipline ugutura utengeraga njera. Atoiga Proverbs 29:17. Discipline your son and he will give you rest. Dauga the opposite is true. Ugiaga kumudiscipline na kudiscipline mwana ni tukwenda to define tondu kuria ciari maeciragia discipline ku inflict pain. Waga kumudiscipline in future
we nĩ ũgateng'era njera, nĩ ũgateng'era rehab, nĩ ũgateng'era kũgĩra mwana waku cukuru wĩtĩirwo nĩ atuĩkire pregnant, na nĩ sorry to say ndikwenda kuga aciari acio ciana ciao igĩaga nda atĩ nĩ kuma discipline matakoragwo disciplinĩte. Kiugo kĩa Ngai nĩ straightforward, kiugo kĩa Ngai kĩna advice enough. Aciari nĩ twĩtĩkĩre ku discipline ciana citũ, na ku discipline mwana ndauga tiko inflict pain. Wambere ku discipline mwana nĩ kuga atĩa, wambe o set rules. Ndirenda gũkaigua wĩkĩte ũguo, no ingĩkaigua wĩkĩte ũguo, ici nĩcio consequences icio twerwo. Ndũbatiĩ kũhũra mwana angĩkorwo ndũrĩ wamwĩra, ndũbatiĩ kũcondemn mwana angĩkorwo ndũrĩ wamwĩra. Haha na haha nĩho nĩho boundary rĩ. So aciari rekei tũbuate kiugo kĩa Ngai. Thaa ici maũndũ nĩ maritũ, maũrutani nĩ maingĩ mũno, ona media nĩ nyingĩ mũno cigũka gũtũ-cancel, but tũngĩamba tuwe kiugo kĩa Ngai na twĩtĩkĩre gũgĩ-feed na gũgĩ-practice nĩguo gũteithia. Ũhoro wa ũreri nĩ thũa ngũthũe. Mwana waku thaa ici ndarekinyĩra, angĩenda he handũ angĩenda gwĩthũa na haha yakwĩre baba thũa. Na we rĩrĩa ũgakũra rĩ, ndũgakona hinya wa gũcokia guoko gwaku na thutha, so nĩ mwana waku ũgagũthũa. So ũhoro wa ũreri, teithia mwana waku thaa ici, muhe resources ciothe, muhe ũmenyo wothe ũcio twerwo, muhe protection yothe, muhenderie guoya ũcio wothe, nĩ kũmũthũa ũramũthũa, tondũ kwĩ hĩndĩ ĩgakinya nake eke atĩa agũthũe. So aciari nĩ tũ take responsibility nĩ tondũ nĩ tũkũgetha in the near future. Dennis, what do you want to say? Already kiuga nĩ aciari tukorwo na wendo ũrĩa wa gũkorwo kwenda gũteithia ciana citũ na gũkorwo tũkĩ understand seasons kana ũrĩa mwana ararera. Niĩ ndĩna kana kena mĩaka 4 na nĩ ndĩkĩrutĩte wĩra tondũ mamu wao nĩ agĩetereire kangĩ, na kena mĩaka 4 ndaiguire gakĩra wĩra nĩ ndutĩte, ndaiguire gakĩra nyina ena kana nda, kĩguo mwana ũcio wakwa nĩ aramenya atĩ pagwo akiuga mwana ũcio eho. Kĩguo ndĩragĩire na ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa atĩ akĩmenya kana kau kaumire kũ kaingĩria shua vandu vanje gathi kumenyerana kũrĩa njarĩ reke nyewe nyambi gũgatrain, nyambi gũkarĩria o rĩu kambie gũcanũka na kũhingũka maitho ge kanini. Kĩguo wĩ mũciari understand season na understand stage ya mwana waku arĩ, tondũ stage ya mwana waku arĩ ena mĩaka 5 tio agakorwo ena mĩaka 7 na tio agakorwo ena mĩaka 10. Kĩguo style ĩrĩa ũrarera mwana waku nayo geria mũno gũkorwo ũkĩmĩcenjia o ũrĩa mwana waku arakũra. Kwĩna aciari angĩ nao mena stress ngũgĩ, kũrĩ athuri nao makinyirwo nĩ rori. Mwana nĩ agĩũkire thĩ, nĩ aciarirwo, no mwana ũcio nĩ eragwo atĩrĩrĩ, baba wanyu rĩ nĩ akinyirwo nĩ kĩrori. Kĩguo mũciari ũcio wĩna widowed nĩ ũndũ ithe nĩ akinyirwo nĩ kĩrori rĩ, mũciari ũcio nĩ arakorwo atigĩirwo ciana mũno cianake, na mwana wa mũtumia nĩ arakorwo akĩaga ciugo njiganu kana ciugo straightforward cia gũface mwana wake wa mwanake nĩgetha amũtarĩrie. Na nĩkĩo twĩna mentors, twĩna counselors, twĩna andũ makũrigicĩirie. Ũngĩigua nĩ ũkũremwo kwarĩria mwana waku straightforward, etha mentor, etha counselor. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩna ndeto ĩno ũgĩarĩria mambo na sex education. Aciari kana andũ arĩa tuge ignorant nĩ mamĩonaga ta mũndũ araria na njĩra ya waganu mũno. Kĩu ũgakoraga kũrĩ mũhunjia kanitha-inĩ wake atangĩaria sex education kana atangĩ entertain arĩa mamũrigicĩirie marĩ sex education. Ithuĩ tũngĩũka kanitha-inĩ kana ta niĩ rĩrĩa njĩtĩte gũthiĩ kwaria, thiaga ngarĩria aciari cararũkũ, ngamera sex education magĩrĩirwo kwĩra ciana ũũ, nĩ magĩrĩirwo kũmatarĩria atĩ identity ya ũtũũro Madam Catherine atwĩra nĩ private parts ciao, ũkamatarĩria nĩgetha mwana ũcio ona angĩthiĩ na kũhunja acemani na mũndũ ũrageria kũmũtame kana kũmũhutia private part yake, mwana ũcio ena knowledge. No tũrĩa tugaga knowledge is power. So rĩrĩa mwana waku ena knowledge ya kũtakũmata macio, nĩ easy kũ make decision yake ni no, nauga ni yes, igakorwo ni yes. Cokeria ngatho cia mwanya tugo ndakumenyithia riu ni kurikiria turarikiriria na riu ni tugwetha muhotani witu wa ciringi 500 thutha wa kahinda gatari kunene. Uliroya thimu yake gathi kwa M-Pesa, gathi kwa paybill ukandika 5703131 account imekira jaza agikira ciringi 99 alikiwe koguo agekira okay, na ni namba icio ni hetukite thini wa screen yaku na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ndenda riu turikiririe riu na ningwenda kuheana tuheane final thoughts about the topic, na hii mundu na ngenda gukuona angikuona ko Catherine. Muruto we uracoka cukuru ngwire atiriri ugwati wa ugwati ni ati ugwati wanjige ati itherũ
marigiririo ukarehe kiriro koguo no nginya wĩiguĩra twakwĩra nawe mũciari ngwĩre ũtuĩke mũciari hot ũkorwo wĩ very honest na mwana waku ũkorwo wĩ very open na ũkorwo wĩ very truthful na ũthome na gaka ga story ngũkwĩra mũkũrinũ aranjĩrire atĩrĩrĩ kairĩtu gake ka mĩaka 13 gatirekĩra thurari mũkũrinũ ndiramũria karega gwĩkĩra nĩkĩ aranjĩra ndĩkahũrire na gatirekĩra ndiramwĩra wagĩrĩirwo nĩ kwaria o rĩmwe gekĩre koguo mũciari nĩ ũkwenda mwana waku akore akĩmenyaga wĩ mũciari wa mũkania rĩ ndagacokere no rĩu tũracukire tũramenya kĩndũ kau rĩ ona kena nda ya mĩeri 2 koguo mũciari nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora mũtugo wa mwana umenye kũrĩa mwana ũcio athira mũtugo wake nĩgetha ũmũrũnge rĩta rĩakwa nĩ Catherine Karira TikTok ndĩko Catherine Karira Facebook ndĩko Catherine Karira ona YouTube namba yakwa ya thimũ 0722 71 9541 0722 71 9541 rĩtana rĩakwa nĩ kwĩra ciana citũ cimenye cikane kuga oi na rĩ kono ndoi na boy child nĩ ngwĩraga ũtirĩ hĩndĩ ũkĩiyũra mbegũ gambe tutho ndũngĩtuthũka. Thank you so much asante sana tugacokia ngatho cia mwanya mũno thitara wega na tũrathi na mbako tũkĩbanga njĩtĩkĩrie kaidini gaka twambe tuone ciringi 500 kwĩ mũhotani witũ wa Sadi gwa Paybill andika 570 31 account rimwe ekira jaza ekira ciringi 99 arĩkia wĩka ũguo ekira okay ũcio nĩwe tũretha kaidini gaka o ile thimũ yake athi kwa M-Pesa gwa Paybill andike yo ahũthĩra mũtaratara ũcio na mũhotani witũ tagwo Peter Ndong'u Yes. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ gũkũ mwena wa Thaya. Rĩu gũkũ nĩ kwĩbanga tũrebanga gũkũ gwa Kameme. Ndagũkĩrĩ nĩ tondũ hena mbeca ndĩna ngũnengererie. Nĩguo. Ndũkĩananĩrĩre chamũ ndiramũigua wega nanĩrĩra nĩgetha tũmũiguigue. Niĩ nĩ ndakũigua. Rĩu rĩ? Ndaheo ciringi 500 ĩ. 500 ngũnengererie ĩ. Atĩa? 500 nĩ ciaku hwainĩ wa ũmũthĩ. Niona ndĩ wĩra iguaga na ta ngĩthiĩ gũkũ Thaya ĩ. Niĩ no nyake. Congratulations. Guy, thank you mũno ma. Congratulations no kĩigua wĩ mũciĩ na maũndũ maku nĩ njĩ nĩ mekwagĩrĩra. Thank you mũno ma ũrĩa mwanjĩka. Woi. Kenya benyi no kama thank you inoka rĩu. Sawa. Asante sana thank you sio mũhotani witũ ũtamendete tiga kũhanda na mũthenya wa Sunday no mũthenya ũngĩ. Esther hindukiuge ũhoro na mũndũ angĩenda gũkuona ngĩkuona kũ? Ngwamba gũikia challenge ĩno kũrĩ aciari ngiugaga ũhoro njĩre aciari reke itũtuĩke the best role models a ciana citũ tondũ role model nĩ ingĩ na gũkũ nja na tũgakũmahe ndeto gĩtaũ TV ici cie gũkũ nĩ ikũmahe YouTube ekuo TikTok yũkĩte ũru mũno so reke itũ fill that gap reke mwana waku akwĩriragĩrie na ugage ingĩenda gũtuĩka ta baba kana ingĩenda gũtuĩka ta mami. Marĩtwa makwa nĩ Esther Wangerenwa na ndĩ mũtarani na namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 734 006 0707 734 006. Ũgĩthiĩ social media igaitaga atĩa? Esther Wangerenwa. Kunako Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, niko kũngĩ. Atirĩ. Thank you. Waiga wĩtwo Esther Wangerenwa. Esther Wangerenwa. Okay. Thank you Dennis nduge horo. Okay, ngiuga horo ngwenda gũtarĩria ũgĩe na kũnyona Facebook, Twitter, WhatsApp, nginya kũndũ guothe njĩtagwo Dennis Mũrĩithi -Youth Mentor. Dennis Mũrĩithi -Youth Mentor. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0797 885 806 0797 885 806 na ndirikania aciari tondũ maũndũ mothe marekĩka social media ndakwĩra ũthondeke account tũmĩte fake ufuate mwana waku umenye maũndũ mage ta rĩu no ũkore kũrĩa TikTok aranyongesha na ciringi 125 nĩ rĩrĩa mwĩra kũnyongesha nĩ gwĩka atĩa. Thank you. Asante sana. No tuhe namba yaku ya thimũ 0797 885 806. Ndũtũrĩkire mahoya Catherine. Mũciari reke itũhoe Jehova Ngai ithe witũ kĩgongona gĩtheru amũthingu nĩ twoka mbere yaku twagũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo gĩa ciana Mwathani
baba nĩ wega nĩ tondũ ciana citũ nĩ cirokire holiday mwathani na rũciũ nĩ cigũcoka Jehova Ngai. Tũrahoya mũthamaki mwega Jehova, icokero rĩega mũthamaki mwega Jehova Ngai. Tũrahumbĩra barabara citũ na thakame yaku mwathani, tũkaregana na mĩtino ya barabara in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Tũrĩ aciari mũthamaki mwega rĩ, twenda kũndikiri tũtigũthika ciana citũ in the mighty name of Jesus Christ. Tũkahoya mũthamaki mwega Jehova Ngai, ũtũhe school fees mwathani, no tũhe ũgĩ no menyo gũtaũka mahinda na mathaa mũthamaki mwega. Nacio ciana citũ rĩrĩa cirĩ cukuru mũthamaki rĩ, tũkahotithia kũmagitĩra na kũmarangĩra nginya tũgacoka kũmona rĩngĩ mũthamaki mwega. Baba nĩ wega nĩ tondũ nĩ twamatara mwathani, gĩteithie ciana citũ mũthamaki kũnyiha na gwathĩka mũthamaki. Onithu aciari mwathani rĩ, tũkahoya tũhe ũgĩ mũthamaki ũrĩa umanĩte ne kũrwe mũthamaki mwega Jehova, nĩgetha tũhote gũtuĩka a kũrera ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũthamaki mwega. Hena ciana cirarigwo kana nĩ cigũcoka macukuru o kũu cirarĩ mũthamaki mwega. Baba mahe mũgambo wa kuga nĩgetha tũtikanae kuiga rũciũ ciana igĩtuĩka cirakinyĩra cukuru ciratuĩka cia kũra mwathani. Tũgakũhoya Jehova Ngai ithe witũ rĩ, kũringana na maandĩko maku thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya, ũtũhe tũgokĩraga kaingĩ kaingĩ tũgakũrĩrĩra ũigũre ciana citũ tha. Ringo nĩ tha mũthamaki mwega igũrũ rĩa ciana citũ. Nĩ tũkumagara mũthamaki mwega, tũcoke cikaro citũ mwathani. Tũrakũrio tũhe tha njega cia ndire mũthamaki mwega Jehova, na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kahinda na kamweke ga gũka gũtara na ũhũ gwa Kameme TV mwathani. Tũkeiga ngũgĩ na arĩa othe marutaga hamwe nao wĩra mũthamaki moko-inĩ maku. We mũrĩithi mwega tũrĩithie mwathani, no tũtongorie Jehova, nĩ tondũ wa wĩtongoragia rĩ matihotagwo. Twagũtĩa twakũnenehia nĩ tondũ twahoya ũguo gino tugi-inĩ wa Jesu mũthamaki witũ. Amen. Amen. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ twakena mũno. Macio mothe twarĩrĩria njĩra ĩmwe ya gũteithia ciana citũ na nĩ njũĩ Ngai na ithuĩ nĩ gũtũrathima. Ona ciana citũ agĩcigitĩre tondũ nĩ mwĩhokeku. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno wega twana hamwe thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ tũkenaga mũno mũthenya wa Sunday kũgomana haha nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩaranĩria tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ũngĩthiĩ Facebook gũkora Google wa Karanja MC kana mama wa mũrĩo kũu nĩ ũkũngora, YouTube Google wa Karanja MC na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ ũkorwo ũgĩtwarĩria. Njemwe kĩo ngorithĩrie ũtukũ mwega na wiki njega nĩ ndathimi cia mwathani. Mwathani angĩgatũhe rũtha na twĩtĩkĩrie tũgatũngana mũthenya wa Sunday haha thĩinĩ wa tabara ĩngĩ ĩtagwo kwĩbanga. Thiĩ na wega, tigwo na wega na aria thayũ. Itigire kĩndũ makonana nĩ njĩtwo Google wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega. Thank you for coming. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Alright. Asante sana basi kwa kuweza kunipigia simu, na hakika hapa bishi kwa muda usio mrefu nitaweza basi kuweza kuipokea kwa staro moja maridadi tena zaidi. Lakini ukisikia sijaipokea, jua kwamba na kweti niko kwa kamukutano na kakiisha lazima nitakupigia. Asante sana.
Hii ni Skiza Tune na namba basi inajulikana kama vile asanti kwa kunipigia simu. Na ukitaka kupokea asanti kwa kunipigia simu kama Skiza Tune yako, unabonyeza star 837 star 511 hash. Unabonyeza star 837 star 5